Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Bypass itũũra rĩgĩte riri wa mwanya, investors na ene matuka ma biacara cia hardware gũkũ nĩkuo matuĩte gĩtumĩro kĩerũ. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa gwĩchoma joints ciĩ ngumo Kenya ta Kamakis na kũrĩa itonga nyingĩ ciakĩte wĩikaro. Ruiru Bypass twĩna mburoti cia 50 by 100 ciĩna title deed iria irĩ kilomita 3 kuma barabara ya Eastern Bypass, irĩ thĩinĩ wa estate ĩrĩ ngumo mũno ya Silicon Estate na no mita nini kuma Westport go down. Mburoti iria ũrenderio nĩ kambuni ya Villamax Properties Limited gwa thogora mũnini mũno wa ciringi mirioni 4, ũrĩhe deposit ya ciringi 500,000, icio ingĩ ũkĩrie na mĩeri 4. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũkũ nĩ gwa kũgũra wake ũikaro ũriganie na itonga iria ingĩ. Ũngĩenda mburoti gũkũ, hũrĩra Barũthi thimũ kũhetũkĩra 0798 008 008 kana warie na CEO Mary kũhetũkĩra 0705 327 268. Gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya Kenya. Ngwĩciria nĩ wanyita hau wega. Oya namba ĩno yakwa 0798 008 008, ũke inbox. Taito cierĩ nĩ niĩ ndĩ nacio, nĩwona kahutĩtie barabara. Ndakwĩra no ũkoe wake bungalow igĩrĩ kana wake kanyamũ ũramenya nĩ ũkũhota kũnyita andũ mangĩkombora maikarage estate-inĩ thĩinĩ. Nĩwanyita ũhoro ũcio? Tondũ rĩu ndarora mũndũ ũyũ wakĩte haha, akĩte handũ angĩkomborithio na okorwo nĩ estate-inĩ thĩinĩ. Bata nĩ ndũgakĩrie height ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũngĩrora ndagĩte unit cigana ũna hau, tũ unit we tũingaingĩ we, akorwo agĩthondeka mbeca ciake. Koguo size ĩno yothe nyitanĩte ĩroka 50 by 160. Na ndakwĩra taito cierĩ nĩ ndĩ nacio, rĩu wĩaranĩrie na niĩ wĩgĩre kĩndũ haha. Na haha nĩ harĩa ngwĩraga prime, niĩ ndigũkũhitha, niĩ ndiendaga gũtinda atĩ ngĩgerera shortcut. Haha biũ biũ, haha nĩ ũrabatara kũ bargain. Haha nĩ harĩa ngwĩraga nĩ bara-inĩ, koguo we bargain at your own risk. This is a prime land. Rĩu we nĩwe ũgwĩbanga ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Niĩ ndigũtinda ngĩkũhe ndeto nyingĩ tondũ ona nĩ njũĩ nĩ ũgũrĩte so far kũringana na kĩu ndagũtarĩria. Rĩu we wĩhĩke ũke twaranĩrie na no niĩ ngũkũrehe. By the way, in fact rĩu ndirabatara atĩ mwene oke akũrehe, nĩ ndahamenya, koguo maũndũ mothe me sawa. Na wenda gwĩka search, nĩ ngũgũtũmĩra copy ya title wĩke search na maũndũ macio mangĩ mothe, ũke na surveyor waku akũrokĩtĩre beacons akorwo nĩ ũkũhenda, nĩgetha ũgĩtua gwakwa ũmenye ũraka area space ĩrĩkũ. God bless you so much. Wĩgĩre kanyamũ haha. Bye bye. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Thĩinĩ waku amũkĩra ũgoci ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũũru nĩ wega nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Ndaneka mawĩko marĩa mawega makĩaga ũthogorera tha ciaku ngongona rĩa njino niĩ ngĩkĩruta iguĩre ngĩaga gũgĩkinyanĩra nĩ tondũ wa wendo waku ti wakwa kĩruta igongona rĩmwe rĩega mbĩrĩra kĩnjĩta mũtũri muoyo tene na tene ũrogĩkumagio amũkĩra ũgoci ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũũru nĩ wega nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Rũtugi ũtabuĩragia mehia-inĩ wĩ wendo tuĩkanagia ũriku-inĩ mũngĩhia akĩhũmia ũtugi waku kana waganu wake ũhũmio thingu nĩ Ngai wĩiganĩtie ũrĩ wiki wĩ mũtambũrũko ũrĩa ũtangathira mwĩhoko wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ndagũtha aya mwathi ũrĩ wa mwanya amũkĩra ũgoci ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũũru nĩ wega nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Korwo niĩ nderwo nyine ngĩkĩinake korwo nderwo hunjie ningĩhunjia kĩ twĩkĩte rũrĩmĩ rwakwa mwathani gũtũũra gwakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩire mwathani we nĩwe ũhoro ũrĩa mwega ũkĩte kũrĩa ũrĩa ũkuĩte mehia-inĩ gũtũũra rĩgatuĩka rĩtwa ritũ mwathiwe tene ũrokĩgocagwo amũkĩra ũgoci ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũũru nĩ wega nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Mwathani nĩ tũragũtĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrakũnenehia nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa ũhoti waku nĩ tondũ mũthamaki ũrĩa wĩkaga nĩwe waragia na ithuĩ na kiugo gĩaku gĩkoragwo kĩna hinya twakĩamũkĩra mũthamaki kwĩna maũndũ gĩkaga nĩ kũrĩ na ũcenjeku kĩrehaga na mwathani nĩguo tũragwĩtĩkĩria atĩ mũthamaki nĩ tũgũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũcenjeku waku kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ ona thĩ ĩtanombwo nĩwe mũthamaki nĩ tũgoka haha nĩgetha mũthamaki tũkũigue nĩwe mũthamaki nĩ tũgoka haha nĩgetha mũthamaki ũtwarĩrie na njĩra nene kwĩna andũ mũthamaki morĩtwo nĩ hinya kwĩna andũ mũthamaki mena moruo kwĩna andũ mũthamaki matarĩ mawĩra kwĩna andũ mũthamaki nginya ciana ciao itacokete macukuru kwĩna andũ marenda gũthiĩ na mbere na mathomo na nĩ maragũbatara mwathani twenda gũtangatha mũthenya ũmũthĩ reke mũthamaki guoko gwaku gũtambũrũke igũrũ rĩao wanjie kũmahutia ũhutie maũndũ mao ũhutie ciana ciao na athuri ao angĩ mũthamaki maragwĩtĩkĩria mwaka ũyũ nĩ marenda kũhika angĩ mũthamaki marenda kũhikania maririkane awa tondũ we nĩ wĩka angĩ mũthamaki nĩ hiko ciao marabatara thayũ marabatara mũthamaki ũmonekanĩre ona mũthamaki ũmacerere na njĩra ya maigania nĩ twaria ũtugi waku nĩ twaria maigania maku awa nĩ twenda gũkiria mĩbango yothe ya ngoma nĩ twenda gũkiria magongona mothe manambarario nĩgetha mahinyĩrĩrie andũ aku magongona mothe manambario nĩgetha mahinyĩrĩrie mabamĩrĩ magongona mothe manambario nĩgetha mahinyĩrĩrie ciana citũ twenda kũndikaria mwathani atĩ tũrĩ ahotani na gũtirĩ mĩrimũ ĩngĩtũtoria gũtirĩ mahinya ma ũcai mangĩtũtoria awa arĩa megũbangĩirwo nginya mĩtino ya barabara nĩ twakiria mĩtino yothe ya barabara arĩa kwĩna maroho maretha thakame thĩinĩ wa mĩrĩ yao arĩa kwĩna maroho maretha thakame thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao mwathani twandikaria atĩ gũtirĩ thakame ĩngĩ gũitĩka o tiga thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ thakame ĩmwe ĩrĩa mũthamaki aragia maũndũ mega thakame ya jesu kristo owe ũrĩa watũkũrire na agĩtũhonokia owe nĩ twenda kũndikaria hinya wa thakame ĩyo kũrĩ mũthamaki maũndũ maitũ tũreka arĩa me mabarabara-inĩ arĩa mũthamaki jehova marainũka arĩa mũthamaki wa thayũ ona marathiĩ jehova ngai kũndũ guothe marathiĩ nĩ twaria rũirigo rwaku kĩgongona gĩothe gĩa gĩkuũ nĩ twagĩkiria hena ũndũ mũthamaki twenda gũtangatha mũthamaki atĩ aya matikũhona kĩgongona gĩa gĩkuũ roho wothe wa gĩkuũ nĩ twawaingata roho wothe wa gĩkuũ nĩ twawaingata roho wothe wa gĩkuũ nĩ twawaingata in the name of our Lord Jesus Christ o Lord kwĩna andũ maratũthikĩrĩria mena andũ ao marorĩte angĩ nĩ aciari ao makomete thibitarĩ angĩ nĩ ciana ciao angĩ nĩ andũ metanĩtio nao awa nĩ tũkũĩ wĩta ngai ũrĩa ũhonanagia nĩ tũkũĩ wĩta ngai ũrĩa ũringaga ciama mwathani nĩ ndatangatha ũhonio waku nĩ ndaria manjie kũhona kũrĩa guothe marĩ nĩ ndaria manjie kũhona kũrĩa guothe marĩ kũrĩa guothe kwĩna thĩna kũrĩa guothe kwĩna ruo nĩ ndaingata ruo rũu mwathani kana nĩ thĩna wothe wa ngothi mwathani nĩ ndaingata thĩna ũcio kana mũthamaki na andũ marĩrwo uterus ciao ciĩna thĩna atĩ no marutirwo nĩ ndaria mũthamaki matikũrutwo tondũ ũramahe uterus ingĩ tondũ nĩ wĩkaga angĩ mũthamaki nĩ ngoro ciao angĩ mũthamaki nĩ kidney ciao nĩ ndaria hinya waku na ũhoti waku baba wĩgocithie na njĩra nene arĩa matarĩ na mawĩra nĩ ũramahe mawĩra arĩa mũthamaki marabatara maratathi mao makwamĩte nĩ twahingũrithia nĩ twatangatha wega waku nĩ twatangatha ũhoti waku nĩ twatangatha magania maku we nĩwe gĩkeno gitũ mwathani ũtarĩtie ithuĩ tũtingĩaria no waria nĩ twaragia ũrĩa we warĩtie kĩaria thĩinĩ witũ nĩgetha ũtũthamakĩre tũtungatĩre nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ nĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo wahoya ona twĩtĩkia Amen. amen amen Well, thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra mũthenya ũyũ wa tarĩki 16 mweri wa Januari kana mweri wa mbere wa mwaka wa 2025 tũgacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra ya kerĩ ya mwaka ũyũ tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria thengio kũrĩ we subscriber witũ thengio mũno kũrĩ we follower witũ thengio kũrĩ we mũrutwo witũ thengio kũrĩ we ona mwarimũ kũrĩ andũ matuĩkĩire arimũ haha Ĩĩ. Ina mehe mutumia ũrahũthire kuma Germany Ĩĩ. tene yanjirie rĩu ene fellowship ĩthiĩte mũno That is it. Ndĩamwĩra nĩ ngũmũhe kaba ĩĩ ona he ũngĩ wĩ US Ĩĩ. thaa ici ena fellowship nene mũno Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu gĩtũ kũhingũra branch cia US rĩ na nĩ nyingĩ tondũ akorwo kũrĩ andũ atũrũmĩrĩri nĩ andũ a Yes. kũu US Biũ. na na ingĩ nĩ makoragwo kĩrathi full time na matiendaga kũhetũkwo koguo ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria kũrĩ Yes. andũ acio othe we nawe ũhetũkagwo nĩ ithomo citũ ndikwenda ũcoke kũhetũkwo nĩ ithomo citũ Aha. angĩkorwo nĩ na ma ndwamũkagĩra link ya ngũkwĩra twĩ live rĩu nĩ ngũkwĩra njĩra ĩngĩ ũngĩhota kwamũkĩra link ya kwĩra twĩ live ũkuoya namba ĩno ũke inbox ngwĩkĩre whatsapp group nĩgetha whatsapp group ĩyo rĩ hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra live nĩ tũikagia link koguo ona ũngĩaga kwamũkĩra ka notification karĩa gokaga harĩa igũrũ kana rĩngĩ goke ũcieheranĩrie na indo ingĩ ciuma hau igũrũ rĩu nĩ ũrĩhotaga kũmĩona on time na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega koguo 0798008008 wauga wongererwo ngurubu-inĩ ĩyo nĩ ũkũandwo na ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ ona gũkĩrĩ o ngurubu ĩngĩ ya Yes, Zoom yes. koguo acio meku ndigwĩciria acio nĩ mahetũkagwo Acio nĩo matingĩ- mũndũ wothe wĩ kũu Yes. nĩ gwĩkagio link Eh. na akahota kũrũmĩrĩra gĩthomo na njĩra njega mũno makĩria so karibuni sana thank you kũrĩ mũndũ wothe ũrĩkĩtie kũingĩra mũndũ ũgĩtwo Lilian Kangethe thengiũ wĩ kũrĩa Thika Prison ũmũthĩ nĩwe watongoria gũkũ wĩ kũrĩa Thika Prison gĩthĩka Madam Lilian Kangethe Catherine wa Njohi nĩ ndakuona gũkũ wĩ haha umoja no umoja inako nĩ Jane Murugi Thengiũ mũno Catherine wa Njohi, Priscilla Njoroge, Janet Samuel kũrĩa Kitale, Grace Mwase kũrĩa Lebanon, Goshen Family ndakuona, Sifira Blessing, Patience Boro, Regina David, Mary Gĩcuru, Damanjao, Elizabeth Kariuki wĩ kũrĩa Kĩrigiti, Riyadh ndakora, Sarah Ndung'u, Shix Kapienga, thank you Monica, asante sa mũndũ gwĩtwo Monica, Monica Wangui Ndung'u, Rachel, thank you God's own, thank you so much Nancy wa Njiro, mũndũ gwĩtwo Shiko Kabiria, Esther wa, Jerry Muturi, Magi WW, Nina na Nina gũkũ by the way. Iya. Ĩĩ, Nina e Kenya tuma nake gĩthaa-inĩ gĩa kĩroko. Wow. Area Serena Pendo ndĩrakuona, Magi WW, thank you Nur Faraj, asante Lois wa Maitha, thank you Nene Karin, thank you mũno Rosa Wambui wa Inaina kuma kũrĩ Riyadh. Rose ndũngĩathire kũ by the way? By the way, athire kũ? Na thank you Patience Buru nĩ kũndirikania, nĩ kũmũcaria hena namba tũtextĩte nayo korwo no ũririkane tiga tũkũhota kũmĩtrace. By the way, na nĩtũkũmwetha. Ĩĩ, tũkũmwetha. ũngĩkorwo nĩ mũndũ wĩ ngabu akira nĩ wega kũ find out kũrĩa arĩ. That's true. Ĩĩ, tondũ arĩ mũndũ active mũno. Mũndũ gwĩtwo Lydia Favor, thank you Sarah baby, asante ma, Matha Mugatha ndakuona gũkũ, Jerry Mburu mama yao, Josie Teresia Wanjiko, Grace Nur Faraj, asante Elizabeth Kariuki, Mr. Rukungu Beria, mũndũ gwĩtwo Ruth Kamau, thank you Dorcas Wanjiko, asante sana. Mũndũ ũngĩ ndona gũkũ nĩ Tracy Waigwe, Nancy Muthonie kũrĩa Thika, Yolanda W Njeru, asante. Mũndũ gwĩtwo Regina Kamau ndakuona, thank you na Jackson Muturi, Veronica Mwai Masideli, Jude Lesingo na Elos Wangui wa Boy wa Kamiras na arĩa angĩ othe akina Dorcas wa Thindigua na arĩa othe mokĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, karibu sana Rev. Thank you. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega mũno. Tũtikĩmwĩrire wa kũhoya. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩ tũtikĩambĩrĩrie kũhoya. Nĩguo. Na he hĩndĩ ndĩrakonire kwanja ũkĩte kũrĩa. Ĩĩ, ndĩkara ngĩcemana. Ngiuga ũcarĩrĩrio ta andũ wahota kwanjia kwaria na thiomi ndĩ na mũtaũri. Nĩguo tũgĩcemanga mwena ũcio. Ĩĩ, ona ira nĩtwagwetangĩrĩra we. Ndikaga no ũrokire. Nĩguo twagweterera we ira. Na me ira kanitha nĩ twahĩa mũno. Ĩĩ. Na me ndĩuma nginya kanitha na kũu thaa 4. Nĩndĩrecirĩirie no nĩ watwĩte nĩ uga na ithaa. Nĩ ndĩrokaga ona ndĩraĩ mũki. Ĩĩ. By the way. No ciakinya 4 ndĩramenya aca. No kane ndĩ harĩa mbere ndaiguaga. Ĩĩ. Tondũ nĩ ndĩamenywo nginya ndĩaremirwo nginya kũnyita mic. Ndaigua nĩ ndeirwo biũ, kĩguo nĩ ũrĩirwo biũ. Rĩu amba ũrekererie andũ nginya ndĩra mũndũ wa keyboard we nenehia thauti niĩ reke ngome harĩa mbere. Rĩu tondũ ndaigua ndĩrenda tu kũrĩra, ndaigua tu ndĩrenda kũrĩra. Rĩu ona gũgĩthira rĩ, niĩ ndiendaga kũrĩkia. Ndaigua aca ndĩrenda gũburwo. He handũ robo Ngai agũtwaraga, he robo ndĩrabundithanirie remu 10 cia kũhoya na roho. He rĩa mũkinyaga ũkaigua ndĩrenda gũcoka, wenda tu wambe ũtherere, wambe ũtherere, wambe ũtherere. Na kĩndige kũrigwo tondũ ndigua ta Tũtigũcoka. Marĩa ndĩngĩkĩra mwega niĩ. No twathiĩ na mbere kũhoya. Nĩguo. Twĩ ndukũ 21 by the way. Kũhoya ndukũ 21 tũkarĩkia February 2. Nĩguo. Nĩguo tũgakorwo na mahoya manene mũno tũkĩrĩkĩrĩria tũgĩkoretwo na mahoya na tũrenda angĩkorwo nĩũrenda gũtũjoin rĩ, ndũrĩ mũcerere. Ti kuga atĩ tondũ waga gũthiĩ tondũ wonete Ngai ndegũkũigua. Aca, Ngai ndakũiguaga na ndukũ iria wathiĩ. Ngai ekũiguaga na state yaku ya ngoro. Ũcetete ngoro yaku atĩa, hau niho Ngai ahũthagĩra nĩgetha ndũkahingĩrĩrie mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Yes. Right. Ithuĩ gũtirĩ na ũru. Nĩguo. Na nĩ twambĩrĩirie topic last week. Yes. Na ndĩnjũĩ nĩyo tũgũkorwo tũkĩthiĩ na mbere nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na no nyende mũndũ wothe ũtatũrũmĩrĩire last week a make sure wona twaigua gĩkĩ. Gĩthomo gĩkĩ wona twarĩkia ũcoke kũrĩ gĩthomo kĩa last week on Thursday nĩgetha introduction ndĩkorwo na bata thĩinĩ wa ũndũ o wothe. Koguo nĩ tũtingĩendwo miss introduction. Yes. Nĩ tondũ no ũkorwo ũhang'ĩte. Ĩĩ. By the way, point ĩyo nĩ ya bata mũno tondũ kendo moka gũthikĩrĩria te mũndũ ũkaga thikĩrĩria hanjie kũria kĩũria. That is it. Na nĩ twarĩire foundation ĩngĩ ya atĩ haha mũtigwetete na nĩ twagwetire. No, So, no, foundation foundation rĩ, rĩ, Yes. foundation ĩkoragwo na kĩrĩa Bible verses ciothe, scripture ciothe iria ũrabatara thĩinĩ wa introduction. Koguo ti wega ũgĩtuĩka atĩ nĩ ya kũhetũka. Yes. Ĩĩ. Barothi twĩ haha mũthenya ũmũthĩ Nĩguo. nĩgetha Ũmũthĩ ũmũthĩ ndienda kũria maũndũ maingĩ. Yes. Ndĩrenda kũria maũndũ manana tu. Ĩĩ. Eh, o manana tu. Ĩĩ. Nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩguĩ ĩikagio. Na nĩ twarorire hĩndĩ ĩngĩ tũkona nĩ kũrĩ mĩguĩ ĩikagio. Nĩguo. Na tuona he mũguĩ ĩikagio rĩ, Ĩĩ. ti wega gũtigĩra andũ hau tondũ mũndũ nĩ akona he mũguĩ ũmũkorete. No nginya tũingĩre tuone atĩrĩrĩ, mũndũ atoragia mũguĩ ũcio atĩa. Na tũkĩona kuga twĩ mũhonoku, tukuga atĩ ndũgũikĩrio mĩguĩ na hatirĩ handũ bũrũri twĩrĩtwo atĩ mũndũ mũhonoku ndarũa mbara na nĩ wega tũmenye ũguo na ũmũthĩ bũrũri watuĩka mũhoi na watuĩka serious na Ngai nĩguo ngoma kũhĩtagĩra Nĩguo. Ĩĩ. na kwĩ andũ mageragĩra moritũ mageciria atĩ ndĩragerera moritũ tau ndĩrakĩmakire mũno na nĩ ngũka na kĩhunjio kĩu Ĩĩ. ndĩrakĩonire andũ othe mandirĩire kũgĩa ciana magire ciana itarĩ cia kawaida andũ othe ndauga mũndũ wothe wandirĩire kũgĩa mwana agire mwana ũtarĩ wa kawaida wanjĩrĩirie na Sara agire mwana ũtarĩ wa kawaida Isaka wareheire impact kũndũ kũnene mũno Manoa magire mwana Samson Elizabeth agire mwana John so mũndũ ta Rachel agire Josefu andũ aya nĩ andũ macokire kũ make impact nene mũno na ngĩona bũrũri kwĩ andũ ngĩona ta mandirĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wao Ĩĩ. no ndirĩ ĩrĩa nĩ kĩrĩa megũka kwĩnyitĩra na ndĩracokera ndagwĩtira haha ti ndirĩ yothe ndagwĩtira nĩ gũcokera rĩngĩ ti ndirĩ yothe ĩbatiĩ gũkũma ndĩreciririe atĩrĩrĩ tarĩu korwo Elizabeth nĩ aheirwo mwana rĩ we wĩra John ũrĩa aheagwo rĩ wĩra wa John rĩ arĩ abatiĩ korwo e forerunner wa Jesu na Jesu ũcio rĩ ona ndagwetetwo nĩ agoka koguo no nginya angĩarainire na purpose yake tondũ purpose yake yarĩ kũharĩria Jesu njĩra koguo Jesu atatangathĩtwo nĩ aroka rĩ John ndangĩaciarirwo tondũ purpose yake yarĩ ya kũharĩria Jesu njĩra koguo Elizabeth ndiĩ ĩno tũrona ta gĩthata rĩ yarĩ ndirĩ nĩgetha ĩbiti purpose ya John tondũ ndĩokire mbere rĩ gũtirĩ wĩra angĩekire tondũ ũrĩa ũkaga kũharĩria rĩ ndatangathĩtwo gũka no atangathwo nĩ egũka rĩ koguo aciarĩirwo gũ fit purpose no ithuĩ tũgĩbara rĩ tũrona tu o ndirĩ Elizabeth kũgĩa mwana Ĩĩ. no rĩu rĩ no nginya fit na purpose na bũrũri kwĩna andũ thaa ici na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma njĩre nĩguo ndĩragwĩtire ũndũ mũthenya wa ira kwĩ andũ maratũthikĩrĩria marona ta menda ndiri ya kũhika no ngai no ahũthĩre kĩũndũ kĩu kĩa na purpose yao kwĩ andũ mena ndiri nginya kuona mawĩra ngai ahũthĩre kĩũndũ kĩu kĩa line na ũrĩa metĩirwo gwĩka no magĩbara rĩ mararigwo nĩkĩ kĩratũma maũndũ ma mangore ũguo nĩkĩ kĩratũma moritũ ma mangore ũguo no korwo ngai arenda gũ align na purpose tondũ mũtũrĩre waku ũbatiĩ kũ align na purpose yaku mbara ciothe mĩguĩ yothe ĩarainaga na purpose yaku no mũthĩ tũcũthire atĩrĩ bũrũthi unangaga mĩguĩ ĩyo atĩa yoka rĩ ũkũndinaga atĩa no no nginya twambe tũcũthire atĩrĩrĩ nĩ yunĩkangaga Nĩguo. Ĩĩ, tuone kana nĩ yunĩkangaga bũrũthi reke tũthomere maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalm 76 Thaburi Psalm 76 76. Ĩĩ. Ah, mũhari wa ĩmwe mũhari wa ĩmwe mũhari wa ĩmwe mũhari wa ĩmwe nginya wa ithatũ mũhari wa ĩmwe nginya wa ithatũ Psalm 76 Yes. Mũhari wa ĩmwe nginya ithatũ. Ĩĩ. Rĩu atĩrĩrĩ aha Thaburi ya Asafu kũu Juda Ĩĩ. Ngai nĩoĩkaine yes rĩtwa rĩake nĩ inene so koguo nĩ wega ũnyite wega mũno Ĩĩ. koguo kũrĩa tũraria ũhoro wakuo rĩ ngai ũĩkaine kuo no kwĩna mĩguĩ koguo matikĩirio mĩguĩ tondũ matiũĩ ngai koguo nĩ moĩ ngai no kwĩna mbara mararũa so koguo no ũkorwo ũĩ ũĩ ngai no nĩ ũrarũa mbara arabu maandĩko maguga atĩa Rĩtwa rĩake nĩ inene thĩinĩ wa Isiraeli. Ah, koguo ona rĩtwa nĩ inene kũu thĩinĩ wa Isiraeli na menya rĩtwa nĩ rĩingataga ndaimono na menya rĩtwa rĩtwa nĩ rĩtũma marĩtwa ma mangĩ mothe mainame rĩtwa nĩ inene kũu koguo nĩ moĩ mwathani na rĩtwa nĩ inene kũndũ kũu ehe Hema yake ĩrĩ kũu Salemu, ehe gĩikaro gĩake kĩrĩ Zayuni. ehe Kũu nĩkuo oinangĩire mĩguĩ ya ũta ĩkũhenia. Kũu nĩkuo ainangĩire mĩguĩ ya ũta ĩkũhenia meaning nĩ gũikagio mĩguĩ no ngai akĩmiunanga noguo nĩguo ndĩrenda kũmenya mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩ kũrĩ mĩguĩ ĩikagio no mĩguĩ yoka rĩ ndĩngĩkũnina ngai nĩ unangaga mĩguĩ ĩyo noguo nĩguo ndĩtũkanie mũthenya ũmũthĩ kana nĩ mĩguĩ ya mathĩna kana nĩ mĩguĩ ya ndwari kana nĩ mĩguĩ ya gũkĩrĩrwo kana nĩ mĩguĩ ya kũmeneka kana nĩ mĩguĩ ũrona ya ndirĩ kana nĩ mĩguĩ ũrona ya iroto njũru twĩtĩkie mĩguĩ ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ no nginya ĩngiunangwo tondũ nĩ tuona kũringana na kiugo kĩa ngai atĩrĩ atĩrĩrĩ atĩ mĩguĩ ĩyo nĩ yunangagwo ta cokera vaci ĩyo rĩngĩ barũthi tondũ nĩ njega mũno yauga atĩa Thaburi ya Asafu kũu Juda, Ehe. Ngai nĩoĩkaine. Ngai nĩoĩkaine. Rĩĩtwa rĩake nĩ inene thĩinĩ wa Isiraeli. Rĩĩtwa rĩake nĩ inene thĩinĩ wa Isiraeli. Hema yake ĩrĩ kũu Salemu. Hema yake ĩ kũu Salemu. Gĩikaro gĩake kĩrĩ Zayuni. Gĩikaro gĩake gĩ Sayuni. Kũu nĩkuo oinangĩire mĩguĩ ya ũta ĩkũhenia, akiunanga ngo na hiũ ciao cia njora, o na indo ciao ciothe cia mbaara. Kũu nĩ kũinangĩire. Koguo kũringana na kiugo rĩ, Ngai nĩ unangaga mĩguĩ. Na niĩ ndĩrenda twĩtĩkĩrie tondũ na borithi twĩ season njega mũno. Niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta hĩndĩ ĩrĩa twĩ mahoya-inĩ tũkĩrĩkĩria ũndũ. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhingaga narua mũno. Sunday ndarutanire topic ya atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwahoya ũrĩa kũhanĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na kwĩ maũndũ mahanĩkaga. Hĩndĩ ĩrĩa waria kiugo rĩ, kwĩna araika matuĩkaga activated, makoya kĩrĩa waria nĩgetha mahingie kĩrĩa gĩakinyanĩra. Na niĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie kana nĩ kwanyu kana nĩ mamu wanyu, mĩguĩ yothe ĩraikagio atĩ nĩ ĩraunĩkanga na mwathani nĩ aramiunanga. No rĩu rĩ, tondire nĩ kũrĩ principles. Ngai witũ nĩ Ngai wa principles. Ũmũthĩ ngũragia na mũndũ ũngĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩra mũndũ ta mũndũ wĩtagwo Uzia, Akuire nĩ tondũ wa mangũ na athire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no tondũ arĩ mũthamaki rĩ, agĩthiĩ gũcina ũbumba, na ũbumba ndwabatiĩ gũcinwo nĩ mũthamaki, ũbumba warĩ wĩra wa gũcinwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Akĩaga kũ understand the principle cia hekarũ, ona hekarũ-inĩ rĩ, angĩ matheremaga hekarũ-inĩ rĩ, we akĩrorera mangũ hekarũ-inĩ na agĩcoka agĩkua gĩkuũ gĩa gĩconoko mũno. Nĩkĩ? Tondũ ndamenyire principle iria igavanaga kũndũ kũu. He macitho ma thĩinĩ wa Bibilia ĩkuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Ashuri atũmire andũ nĩgetha mathiĩ kũrĩa Samaria, matiamenyaga ũrĩa Ngai wa kũndũ kũu endaga, nĩkĩo marĩirwo nĩ mĩrũthi. Koguo no nginya kũmenya thĩinĩ wa kingdom ya Ngai is a kingdom of principles. He ũrĩa Ngai endaga, he bungũro Ngai aheanaga, no ũngĩaga kũhũthĩra bungũro icio, no ũkorwo wĩ nyũmba ĩno na wĩna bedroom na kwĩna kĩrĩa kĩngĩgũteithia, ona kitchen kwĩna irio, no tondũ wĩna cabi cia kitchen ũhũtage na irio cikũu rĩ, tondũ wĩna cabi ĩkũhingũra kũndũ kũu. So twende tuone atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mĩguĩ ĩno ĩngiunĩkanga yoka ya gũkora rĩ, yunĩkangaga atĩa? Bũthi ndĩrenda kuonia andũ maũndũ manana marĩa maunangaga mĩguĩ. Ũndũ wa mbere, Genesis kĩambĩrĩria, na haha nĩ hega mũno, kĩambĩrĩria 49, kĩambĩrĩria 49, reke twanjĩrĩrie hau, kĩambĩrĩria 49, na haha nĩ ha bata mũno, mũhari wa 22, kĩambĩrĩria 49. Kĩambĩrĩria 49 verse 22. Yes. Jusufu nĩ mũthabibũ ũrĩa ũciaraga. Ũyũ nĩ Jusufu, ũyũ nĩ mũthabibũ ũrĩa ũciaraga. Ehe. Mũthabibũ ũrĩa ũciaraga ũrĩ hakuhĩ na gĩthima. Ũciaraga wĩ hakuhĩ na gĩthima. Ehe. Ũrĩa honge ciaguo itambagĩrĩra rũthingo. Honge ciaguo itambagĩra rũthingo. So nĩ imagine Jusufu arĩ ote honge ciake itambagĩra rũthingo. Meaning Jusufu ona ũngĩmwĩkĩra rũthingo atambagĩra rũthingo rũu. So rũthingo rũtimũmburokaga nĩ gũtambĩra atambaragĩrĩra. Na tona kinya hau ndĩrenda rĩ, ndĩrenda gũgũtangathĩra ona thingo ciothe wĩkĩrĩirwo oro ũtambĩrĩra thingo icio. Ngoma nĩ ĩkĩraga rũthingo. No kwĩ na grace tena ũyũ na Jusufu ũtambagĩra rũthingo rũu. Ngoma agekĩra rũthingo atĩ nĩgetha ndũgathiĩ na mbere. Ngoma agekĩra rũthingo nĩgetha ũgatambĩrĩra. Arabu maandĩko makauga atĩa? Aikia a mĩguĩ. Hau nĩho atĩ Aikia a mĩguĩ. Aikia a mĩguĩ. Nĩ mamũtharĩkĩire. So, atharĩkagĩrwo nĩ a? Nĩ aikia mĩguĩ. Koguo mũtũrĩre wa Jusufu rĩ, nĩ atũnganire na aikia mĩguĩ. Na bũthi twĩ nawe haha na andũ arĩa matũthikĩrĩria haha rĩ, nĩ tũrĩtũnganaga na andũ maikagia mĩguĩ. Na ũririkane ngoma ahũthagĩra andũ, na Ngai ahũthagĩra andũ. Ngai angĩenda gũtũra level ĩngĩ rĩ, ahũthagĩra andũ. Ta rĩu no tũrahũthĩrwo haha tũteithie andũ aingĩ haha ũguo. Kwĩ andũ marathimĩirwo nĩ ihunjio iria cikoretwo ci haha. Kwĩ andũ mahonokeire ihunjio iria ikoretwo ci haha. Kwĩ andũ manjĩrĩirie ngwatanĩro. Kwĩ andũ manjĩtie kũhoera andũ. Mũtumia aranjĩrire ahoera andũ mũno ena nja. Rĩu nginya andũ marara raini gwake. Atĩ andũ nĩ aranjĩrĩria nginya kũrathĩra andũ. Na nĩkĩ atũthikĩrĩirie haha ona tũkwarĩ haha, no grace ĩyo ĩraruta wĩra. Meaning mũtũrĩre ũyũ rĩ, Ngai nĩ ahũthagĩra andũ. No ririkane ngoma akĩenda gũkũ block ahũthagĩra andũ. So tũrerwo Jusufu rĩ agĩkĩrio mĩguĩ, arabu maandĩko makuga atĩ aikĩrio mĩguĩ. Aikia a mĩguĩ nĩ mamũtharĩkĩire. Aikia a mĩguĩ nĩ mamũtharĩkĩire. Marĩ na marũrũ. Marĩ na marũrũ. So koguo andũ arĩa mamũtharĩkĩire mĩguĩ rĩ, marĩ na marũrũ. Na nĩ kũrĩ andũ ngo marĩ haha mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ mena marũrũ. Marũrũ tondũ wa ciana, mena marũrũ tondũ nĩ ũraiga biacara, mena marũrũ tondũ nĩ ũragũrire ngari, mena marũrũ tondũ nĩ ũrathire na nja, mena marũrũ tondũ mwana waku nĩ arahĩtũkire wega mũno kwanja rĩu kĩgerio kĩraumire nĩ arahĩtũkire wega mũno. Tũrĩ haha mũtumia ũratwaragĩra testimony wega mũno, we, na arangenirie mũno. Mwana araumire kuma I, aendaga I, agĩũka kanitha-inĩ, nĩ mũtũrũmĩrĩri mũno haha. Agĩũka kanitha-inĩ, agĩũka akĩanjia gwĩtĩkĩria mwana wake. In fact, oka na mbahaca kama, ndarirwo nĩ mũndũ, oka akauga mwathani, mwana wakwa ndamũndandĩkĩtie kĩgongona-inĩ, karuta mbahaca. Arutaga wĩra Friday, wĩire Friday. Mwana ũcio na as we are talking, aranyitire B minor. From E to B minor. Ona andũ matiretĩkagia anjire gũ shift ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na morũrũ, tondũ ciana nĩ ciatherema, tondũ ciana nĩ ciathoma. Ũũ nĩguo maandĩko marauga. Arabu maandĩko makauga atĩ hau Makĩmũikĩria mĩguĩ marĩ na ũũru mũingĩ. Koguo nĩ ikĩirwo mĩguĩ. Ngai ndagiririe mĩguĩ ĩikio. Noguo nĩguo Ngai ĩkaga. Kwĩ hĩndĩ mĩguĩ ĩngĩ atagiragia ĩikio, no etĩkagĩra ĩikio nĩgetha gũcithithio na mĩguĩ ĩyo. Koguo Jusufu nĩ aikĩirio mĩguĩ. Arabu maandĩko makuo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere ikĩrio? No ũta wake ndwenyenyekire. Oh my God, I like that one. Ũta wake ndwenyenyekire. So koguo nĩ ikĩirio mĩguĩ, no ũta wake ndwenyenyekire. Noguo nĩguo ndĩrenda tũkĩrie mwaka wa 2025, atĩ ona waikĩrio mĩguĩ ndũkwenyenyeka, ona waikĩrio mũguĩ biacara yaku ndĩkwenyenyeka, ona waikĩrio mĩguĩ kĩhiko gĩaku gĩtikwenyenyeka, ona waikĩrio mĩguĩ mwĩrĩ waku ndũkwenyenyeka, ona waikĩrio mĩguĩ warathikĩrĩria kĩhiko gĩaku no gĩkwĩhanda ona kwĩna mĩguĩ. So aikĩirio no ũta wake no warũgamire. Nĩkĩ gĩatũmire ũrũgame? Ehe. Moko make marĩ hinya magĩikara merũmĩtie. Koguo moko make me hinya magĩikara merũmĩtie. Ehe. Nĩ ũndũ wa guoko kwa Mwene Hinya wa Jakubu, na nĩ ũndũ wa Mũrĩithi, o we Ihiga rĩa Tacokera Isiraeli. Vacio rĩngĩ, tondũ he kĩndũ ndĩrenda manyite hau. Vacio rĩngĩ tu ya guoko. No ũta wake ndwenyenyekire. Ũta wake ndwenyenyekire. Moko make marĩ hinya magĩikara merũmĩtie nĩ ũndũ wa guoko kwa Mwene Hinya wa Jakubu, Ehe. Ehe. na nĩ ũndũ wa Mũrĩithi, o we Ihiga rĩa Isiraeli. So koja tacokera verse 24 rĩngĩ, Farauthi. Tacokera verse number 24 rĩngĩ. No ũta wake ndwenyenyekire, moko make marĩ hinya magĩikara merũmĩtie nĩ ũndũ wa guoko kwa Mwene Hinya wa Jakubu. So unaona nĩkĩ kĩratũma moko make makere merũmĩtie? Nĩ tondũ wa guoko kwa Mwene Hinya wa Jakubu. So koguo meaning guoko gwake rĩ kwaigĩrĩirwo guoko kwa Mwathani. Koguo guoko gwake kwagĩaga hinya nĩ tondũ wa guoko kwa Mwathani. Koguo kĩrĩa gĩatũmaga anyite anyita ũta ũũ ona ikĩrio mĩguĩ ndahotaga gũtorio nĩ tondũ moko make rĩ he guoko kwa Mwathani kwarĩ igũrũ wa guoko gwake. Koguo nĩkĩo akoragwo na hinya. Koguo kĩrĩa gĩatũmire atorie mĩguĩ nĩ guoko kwa Ngai kwarĩ igũrũ wa guoko gwake. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire atorie. So kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atorie mĩguĩ nĩ guoko kwa Ngai gũkorwo kwĩ igũrũ rĩake. Guoko kwa Ngai gwakorwo kwĩ igũrũ rĩa mũndũ, kana nĩ gũke mbara ihana atĩa, kana nĩ gũke moritũ mahana atĩa, guoko kwa Ngai gũtũmaga maũndũ macio mothe mage hinya. Maandĩko maugĩte guoko kwa Jehova kwarĩ igũrũ rĩa guoko kwa Jusufu. Koguo ona ikĩrio mĩguĩ ndenyenyekaga tondũ guoko kwa Jehova kwarĩ igũrũ rĩake. Na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria nĩ wega ũnyite wega mũno, nĩ kũrĩ na guoko kwa Jehova kũrĩa kwarĩ igũrũ rĩaku. Mĩguĩ yothe wĩikĩirio ndĩngĩgũtoria. Nĩ kũrĩ na guoko kwa Jehova kwarĩ igũrũ rĩaku. Mbara ciothe na moritũ ona kana nĩ maroho ma uchawi maikio, we mwenyewe ndũngĩtorio tondũ hena guoko igũrũ rĩaku. Noguo nĩguo ndĩrenda gũkwarĩria atĩ Ngai arotũma guoko gũkũ gwake, guoko gũkũ gwake kwanjie kũruta wĩra. Na nĩ wega kũhoya nginya guoko kwa Ngai kũgĩe igũrũ rĩa biacara yaku, nĩ tondũ wa mĩguĩ ĩrĩa gwĩkagio thĩinĩ wa biacara yaku. Nĩ wega kũhoya guoko kwa Jehova kũgĩe igũrũ rĩa kĩhiko gĩaku, nĩ tondũ kũgĩe igũrũ rĩa kĩhiko gĩaku nĩ ũtoragia. Nĩ wega kũhoya guoko kwa Jehova kũgĩe nginya igũrũ rĩa ciana ciaku, tondũ na kĩrĩa gĩatũmire Jusufu ona ikĩrio mĩguĩ ndagatorio nĩ tondũ guoko kwarĩ igũrũ rĩake. Na kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko maugĩte tũnyitĩtwo nĩ guoko kwa Jehova. Nĩguo maandĩko maugĩte, na maandĩko makuo gũtirĩ mũndũ ũngĩtũruta guoko-inĩ kwa Jehova. Na ĩko maandĩko maugĩte tũnyitĩtwo nĩ guoko kwa Jehova rĩ, na tũtingĩrutwo rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma wĩtigĩre 2025 onokorwo wĩna moritũ? Nĩkĩ kĩngĩtũma wĩtigĩre 2025 onokorwo wĩna mbara? Nĩkĩ kĩngĩtũma wĩtigĩre 2025 onokorwo hena andũ marakwarĩrĩria? Nĩkĩ? Tondũ guoko kwa Ngai gwa kũnyita. Niĩ ndamenyire borithi nĩkĩ gĩatũmire Jabesu ahoe atĩ guoko gwaku Mwathani korwo kũrĩ igũrũ rĩakwa. Nĩamenyaga guoko kwa Ngai gwakorwo kwĩ igũrũ rĩake gũtirĩ mĩguĩ ona ĩrĩkũ ĩgũikio ĩkũmũtoria, tondũ guoko kwa Ngai nĩkuo gũkũnyitagĩrĩra. No ũthiĩ kũgũa no ũnyitĩrwo nĩ guoko kwa Ngai, no hone to kwĩnyenya no ũnyitĩrwo nĩ guoko kwa Ngai. Vaci ĩyo yauga guoko kwa Mwathani nĩkuo kwarĩ igũrũ wa guoko kwa Jusufu. Koguo ona aikĩrio mĩguĩ ndarĩ hĩndĩ angĩatoririo. Na we nĩwe ndĩrenda kwaria nawe, ũbatiĩ kũhoya guoko kwa Mwathani. Ĩyo nĩ principle. Mbara ĩno tiguo ũtoragia, ũtoragia nĩ tondũ guoko kwa Mwathani gwakorwo kwĩ igũrũ rĩaku, ona kwaritũha atĩa, ona okorwo kwĩna mĩrimũ ĩikĩtio tarĩ mĩguĩ, guoko gwakorwo kwĩ igũrũ ndũngĩtorio. Mũndũ wothe wana operate na guoko kwa Ngai ndarĩ atorio. Mũndũ wothe wana operate na guoko kwa Ngai athiaga na mbere na Ngai akamũhotanĩra na akamwĩka maũndũ mega. So principle ya mbere nĩ guoko kwa Ngai gũkorwo kwĩ igũrũ rĩaku, na gũkorwo kwĩ igũrũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtorio. Ũtoranagia, Ngai akũhotanĩra na agagũtwara kũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ na nĩ wa bata mũno, Kũrũgama na ũthingu. Na hau nĩ ha bata mũno, kũrũgama na ũthingu, kũrũgama na ũthingu. Thĩinĩ wa Psalms thaburi 91, thaburi 91 mũhari wa ĩmwe na wa kerĩ. So ũndũ wa mbere tuona nĩ guoko kwa Jehova gũkorwo kwĩ igũrũ rĩaku. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũrũgama na ũthingu. Na bũrũri nĩ kwenda gũtarĩria, tondũ ndĩronire andũ a Grace nĩ marahĩngĩca andũ. Ah, ah, andũ makauga watua mũthingu thĩinĩ wa roho waku, soul na body ndĩmataga. Ĩĩ, na kũu nĩ kũhĩngĩca andũ, tondũ gũthoma thĩinĩ wa buna nĩguo ta mũtũthomera hau nĩguo hau nguoni. Thaburi 91. Yes, mũhari wa mũna wa igĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũikaraga agitĩirwo nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno arĩhurũkaga kĩĩruru-inĩ kĩa mwene hinya wothe. So koguo nona ũrĩa ũrĩgitĩrwo ahurũka kĩgunyũ-inĩ kĩa mwene hinya ye. Ehe, thiĩ na mbere hau. Na nĩguo nyite Psalms ĩno rĩ, nĩyo twathomire harĩa kĩanda atĩ ndũrĩmakagio nĩ mĩguĩ ĩrĩa ĩrathĩrĩrĩka. Nĩgetha tũkinye vaci ĩyo rĩ, no nginya ũthome hau rũgongo no ũcio, tondũ ngĩũka thome gavaci kau njigue atĩrĩ, mĩguĩ yaikio ndĩngĩndoria. Aha, no nginya tone hau rũgongo nĩ atĩa ĩkĩte nĩgetha ndagatorio mĩguĩ. Ndũkauge ndĩngĩndoria no ndwĩkĩte ũrĩa hau rũgongo maandĩko marauga. Makauga atĩa hau? Ehe. Ngũkiuga ũhoro wa Jehova atĩrĩrĩ, we nĩwe rĩũrĩro rĩakwa. Nĩwe nĩwe rĩũrĩro rĩaku. So nona Daudi arauga atĩa? Nĩ atuĩte Mwathani rĩũrĩro rĩake. Ehe. Na kĩirigo gĩakwa kĩrĩ hinya. Na kĩirigo gĩakwa kĩrĩ hinya. Ehe. Nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. So no ehokete o Ngai, no amũtuĩte rĩũrĩro na no ehokete. Ehe. Ti-itherũ nĩegũgĩteithũra gĩkerenge-inĩ. Ona tacokera mũhari ũcio wa kerĩ. Ngũkiuga ũhoro wa Jehova atĩrĩrĩ, We nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na kĩirigo gĩakwa kĩrĩ hinya, we nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Mũhari wa gatano rĩu maandĩko makuga atĩa? Ndũrĩtigagĩra imakania cia ũtukũ, kana mũguĩ ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya. So nĩkĩ? Tondũ nĩ atuĩte Mwathani rĩũrĩro yake na handũ ha kwĩhitha. So bũrũri, ũkorwo ũtuĩte Mwathani atĩ wĩhithaga he Ngai, nĩguo na ikũ ndĩngĩgũtoria. No ĩkorwo ũtatuĩte Mwathani wĩhitho, no ĩgũtorie. Ĩĩ, na haha nĩho tũrona atĩ gũtirĩ. Haya, ta reke ngũthekie. Ta thoma thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ 9, Athamaki wa Kerĩ 9, Athamaki wa Kerĩ 9 mũhari wa 22, Athamaki wa Kerĩ 9, Second Kings chapter number 9, Second Kings chapter number 9. Wona hena karũgano ha mũthamaki warĩ ho Jehu hĩndĩ aitĩrĩirio maguta na akĩheo assignment athiĩ nine nyũmba ya Ahabu. Maandĩko maugĩte gwathire atĩa Joramu ũrĩa oragirwo? Ehe. Athamaki wa Kerĩ 9. Ĩĩ, mũhari wa 22. Rĩrĩa Joramu onire Jehu, Ĩhĩ, Joramu ona Jehu, akĩmũũria atĩrĩrĩ, akĩmũria atĩrĩrĩ, Jehu, Jehu, ũkĩte na thayũ? Ũkĩte na thayũ? Ehe. Nake Jehu agĩcokia atĩrĩ, Jehu agĩcokia atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa na thayũ atĩa, ũhoi wa mĩhianano wothe na ũrogi wa nyũkwa Jezebeli Ndĩramwĩra atĩ Joramu areciria atĩ Jehu nĩoka. Jehu arutaga wĩra. Ehe, arĩ tu commander, no nĩ aitĩrĩirio maguta nĩgetha athiĩ anine nyũmba ya Ahabu. Akora Joramu rĩ, amũrĩ kwĩna thayũ? Nake Jehu amwĩra aca, kwĩkorwo kwĩna thayũ atĩa angĩkorwo mĩhianano, mũhoi mĩhianano na ũrogi wa mamu wanyu ũrĩ o kuo? Arabu thiĩ na mbere tondũ maandĩko maugĩte. Joramu akĩgarũrũka akĩũra. Joramu akĩgarũrũka akĩũra. Akiuga atĩrĩrĩ, Akiuga atĩrĩrĩ, Ahazia, kũrĩ na njikanĩrio. Kwĩna njikanĩrio. Ehe. Hĩndĩ ĩyo Jehu akĩruta ũta wake, Akĩruta ũta wake, akĩratha Joramu gatagatĩ ga ciande. Akĩratha Joramu gatagatĩ ga ciande. Naguo mũguĩ ũgĩtheca ngoro yake. Mũguĩ ũgĩtheca ngoro yake. Agĩtungumana ngaari-inĩ yake. Agĩtungumana ngaari-inĩ yake. So nĩwona nĩkĩ gĩatũma aikĩrio mũguĩ no torio nĩ mĩguĩ? Nĩ tondũ kwĩna ũthingu ũtarũgamĩtwo nao. Arũmĩrĩire maũndũ ma mami wao, na arũmĩrĩra ma maũndũ ma mami wao rĩ, ndarũgamĩte na ũthingu. Nĩkĩo mũguĩ waikio no nginya ũngĩamũtoririe. Bũrũri, mũndũ wothe ũrũgamĩte na maũndũ ma Ngai, moritũ no moke, no mũndũ ũcio no arĩtoria. Mũndũ wothe ũtuĩte Ngai nĩwe wĩhitho wake, mũndũ wothe ũragĩra kwĩ Ngai, ndũragĩra kwĩ andũ, ũragĩra kwĩ Ngai, mũndũ ũcio no aikĩrio mĩguĩ no ndĩmũtoria. So Joramu oragirwo na mũguĩ tondũ we mwenyewe ndarũgamĩte na ũthingu, ndarũgamĩte na ũrĩa Ngai endete. So ũngĩaga kũrũgama na ũthingu, na ũthingu nĩ maita merĩ, there is what we call the positional righteousness and practical righteousness. Reke njokere rĩngĩ hau, ũthingu maita merĩ, there is what we call the positional righteousness and the practical righteousness. Ũmũthĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩkaga ũndũ na njokere haha nĩgetha ũtuo mũthingu. Bũrũri ĩno ũngĩhinga, ndũngĩtuo mũthingu tondũ wa kwĩhinga. Aca, ũtuo mũthingu nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Wetĩkia Kristo ũtuo mũthingu. In fact, reke ngũthekie, gũtirĩ mũndũ mũthingu gũkĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ ithuĩ tũheagwo ũthingu nĩ Mwathani, tũkaheo ũthingu twetĩkia, tũgatuo ũthingu. We ũkaneo ũthingu wa Mwathani, nganeo ũthingu. So ũthingu ũrĩa nguĩte, ũthingu ũrĩa ũkuĩte ti waku, nĩ kũheo hetwo. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũnyotagĩra na akahũtĩra rĩ ũthingu rĩ, na iyũragio. So tũiyũragio na ũthingu, tũtikaga tũtuo ũthingu, twĩtĩkagia tũkaheo ũthingu. Ha, na nĩkĩo maandĩko maugĩte atĩrĩ, ũrĩa ũmathaga ũthingu wa Ngai, aha, ũthamaki wa Ngai mbere na ũthingu wake. So ũthingu nĩ gwethwo wethagwo, ũthingu ti gwĩkwo wĩkagwo, nĩ gwethwo wethagwo ũgatuo mũthingu. Hai, ũtuagwo mũthingu kũ? Na thĩiniĩ. Na nĩkĩo ũmũthĩ bũrũthi wamũkĩra Kristo rĩ, wamũkagĩra ngoro njerũ, arabu rĩ, roho waku ũkerũhio, ũgatio new creation in your spirit. Ndũtuĩkaga new creation soul yaku kana body. Na nĩkĩo tugaga ũhonokio, ũhonokio is in tenses. Nĩ kũrĩ we ũmũthĩ ndetĩkia nduagwo mũthingu ngahonoka, no nĩ tũrahonoka, no nĩ tũgoka kũhonoka. So nĩ wega andũ manyite ũguo, nĩ twahonokire, nĩ tũrahonoka, na nĩ twetereirie ũhonokio. Hau nĩ ha bata mũno. No rĩu watuo mũthingu rĩ, waingĩra thĩinĩ waku rĩ, no nginya ũthingu ũrĩa wĩna thĩinĩ ume na nja, ũkĩ control meciria maku, no control mwĩrĩ. Ta tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 12 mũhari wa 1. Aroma 12 mũhari wa 1. Aya. Aroma 12 mũhari wa 1 na wa 2. Ehe. Verse 1 2. Yes. Nĩ ũndũ ũcio, Nĩ ũndũ ũcio, ariũ na arĩ a ithe witũ, ariũ na arĩ a ithe witũ, na mũthaitha tondũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, andũ ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Mũtige andũ aya marerwo nĩ ahonoku rĩu. Ha, mahonokete kũ? Roho. Tondũ mũndũ ahonokaga kũ? Roho. Mwĩrĩ ndũhonokaga ũtetĩrio gwaka kũhonoka. Ĩĩ, na nĩkĩo bũrũri no mũthĩ wahonoka, nĩ kũrĩ mbara ya roho na mwĩrĩ. Maandĩko maugĩte thiagai thĩinĩ wa roho na mũtikahingia merirĩria ma mwĩrĩ. So wahonoka nĩ kũrĩ merirĩria ma mwĩrĩ mũrũaga namo. Ĩĩ, ah, njĩtĩkĩrie bũrũri njũrie ũũ. Githĩ tũtirĩ honoku? And producer ngĩona mũirĩtu ahĩtũka harĩa rĩ, nĩonaga nĩ mwega. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ, nĩkĩ na nĩ mũhonoku? Ĩĩ. Si, si. Nĩ mwĩrĩ na roho irarũa. Nĩ mwĩrĩ na roho ikorwo. So koguo nĩ no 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 nginya ũngĩona, by the way, tondũ hena roho na mwĩrĩ nĩ irũaga, koguo no nginya ũngĩona ona kana wĩ mũhonoku nĩ ũrona mũndũ ũcio, mũndũ ũcio. Daudi rĩ, arĩ na ngoro ya Ngai. Arĩ na ngoro ya Ngai, no nĩ onire Bethsheba kĩũga na akĩona nĩ mwega, nĩ na ngoro yaho ya Ngai. So ũcio warĩ mwĩrĩ. Ĩĩ, tondũ menya Adamu hĩndĩ ĩrĩa ehirie rĩ, mehia nĩ ma-affectire mwĩrĩ. That's it. Koguo nĩkĩo ona ũmũthĩ wahonoka nĩ kũrĩ na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo bũrũri. Nĩ kwenda ũmũthĩ haha clarify thĩna ũyũ tũwebutie once for all nĩ gũthoma Roma 8 mũhari wa 1, tũkaga gũthiĩ na mbere. Tũthiĩ kahora barũthi. Ta thoma thĩinĩ wa Roma 8 mũhari wa 1. Aroma 8. Ĩhĩ. Verse 1. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ, Ĩhĩ. andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo Arĩa marĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo Jesu o ti a kũherithio. O ti a kũherithio. Kinyagia hau, ta thoma hau kĩanda. Ehe. Tondũ nĩ kũgerera harĩ Jesu Kristo watho wa roho ũrĩa ũheaga muoyo wanjohorire kuuma kũrĩ wĩhia na gĩkuũ. Ko ũyũ nĩ muohore, ndohetwo nĩ wĩhia, nĩ muohore barũthi. Bũrũri mũthĩ wahonoka rĩ, kĩrĩa wĩkaga rĩ, ũciaragwo rĩngĩ, ũkaheo DNA ya Ngai. Maandĩko maugĩte ũciaragwo na mbeũ ya Ngai. That's it. Bũrũri ũmũthĩ, na nĩ njoragia kĩũria, njoragia kĩũria hathogori atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũngĩtũngana na mũkorobia ũciarĩte rĩembe, ũngĩka atĩa? Ũkũhũra. Ĩĩ, ũngĩoya ihenya tondũ kuga atĩrĩrĩ, ai, ũyũ ti normal. Ta rĩu ũguo season ya mweri Ĩĩ, ya ya maembe maembe, ehe. ũkore atĩ nĩ makorobia, mwembe ũciarĩte makorobia merĩ. Ingĩkĩũra nani tũkĩruga atĩrĩrĩ, mbeũ ĩno ĩtakĩrĩ o wamũkagĩra mbeũ ya Ngai, na thĩinĩ wa kwamũkagĩra roho wa Ngai, so nginya iciaro rĩrĩ ũrutaga ti rĩaku, metagwo maciaro ma roho. Koguo nĩ roho ũrutaga maciaro. Koguo wamũkĩra roho, tondũ ũciaragwo thĩinĩ wa roho, tũbatiĩ kuona maciaro ma roho. Tũngĩmaga nĩ tũgwĩciria kana mũciare rĩngĩ, na nĩkĩo njugaga no nginya twĩcirie, no no wagwo kũngĩkorwo ndũrĩ ũrakũra kĩroho, tondũ kana gaciarwo rĩ, gatikũraga immediately. Na nĩkĩo twerwo atĩrĩrĩ, haya, ta rĩu ngĩthoma hau kĩanda, ta thoma wacio Aroma hau, thiĩ na mbere hau Aroma. Nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa watho wa Musa ũtangĩahotire gwĩka nĩ ũndũ wa kwagithio hinya nĩ mwĩrĩ ũyũ wĩhagia rĩ, Koguo nĩguo watho wa Musa tũtingĩahotire kũrũmĩrĩra watho nĩkĩ? Nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ ndũngĩatũmire rũmĩrĩre watho. Na nĩkĩo barothi niĩ ndirĩ muohe na watho itangĩkĩhota kũhingia. Maathani 10 niĩ ndingĩhota kũmahingia. Angĩkorwo ũcio nĩwe ĩni ithuĩ. Ndũmbe nĩkĩ? Marĩkũ mauga atĩrĩrĩ atĩ ndũkanatharanie. Ũguo maathani maugĩte. No Jesũ agoka agatarĩria karikia akauga ona mũndũ wa nja ũguo werirĩria nĩ ũtharĩtie. Ti gwĩka. Ĩĩ. Kuona. Kuona tu waũmũrirĩria ũkorwo ũtharĩtie. So kĩrĩa kĩratũma ũmũrirĩrie rĩ nĩ gũtharia ũtharĩtie thĩiniĩ ũtigĩtie physical. Igũrũ ona ũgĩka ũkoragwo wĩkĩte. Koguo kwĩ andũ matarĩ matharia kĩmwĩrĩ no no nĩ matharirie tene. Ucinde wone. Rĩu nĩ mũhaka ũtaratarĩrie. Rĩu kwĩ mũndũ ũgĩkorwo fast iria hingũrĩire ndĩra fast nĩkĩ? Nĩ tharĩtie already. Korwo Mwathani atũtuagĩra na watho bũrũri, gũtirĩ mũndũ, korwo Mwathani atũtuagĩra na watho, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩ qualify. Na niĩ ndingĩgeria kũrũmĩrĩra watho, itangĩkĩhota. Kwanja ũromĩra watho marĩkũ? Ũyũ maigana? Na makorwo me 613. There are 613 laws. Na they are divided into two. Don't, do and don't. Then from the law of commandment, he kĩndũ tũtaga the law of sacrifices. In fact, kĩrĩa gĩateithagia mũno ti law of commandments, nĩ law of sacrifices. Law of sacrifice ĩrĩ rĩrĩ, wĩhia rĩ, ũgathiĩ ũgetha kagondu, gagathĩnjwo nĩgetha wohe, ndwohagĩrwo gũtarĩ na kagondu. So na nĩkĩo bũrũri mũthenya ũmwe ndakũria atĩrĩrĩ, koguo ũngĩona mũndũ wa nja, nĩweka atĩa? Ũguo nĩguo watho warĩ. Na nĩkĩo Kristo ndangĩokire acokie ũndũ ũcio. Atĩa? Tũngĩtua thingu atĩa? Gũtirĩ mũndũ mũndũ ona ũmwe ũtuagwo mũthingu tondũ kũhingia watho na ndũkanahenio ona ndangĩhota. In fact Aroma 3:19 ona ũgĩthoma maandĩko maugĩte watho ũtuonagia wĩhia. Koguo kĩrĩa kĩ exposaga wĩhia mũno. In fact reke ngũmakie maandĩko maugĩte watho nĩguo ũheaga wĩhia hinya. Kĩrĩa gĩtũmaga wĩhie mũno nĩ watho. Ndwĩre producer ũmũthĩ haha ũmwĩre atĩ thaa cigana ũna akorwo ĩkĩte ũndũ fulani. Nona hĩndĩ ya wamwĩra ũguo nĩguo atekaga. Na ti we wiki, nĩ ithuothe. Waceterwo watho. Ndona wĩrĩ tũkinye handũ thaa 2. No ũrĩcererwo. No ũrĩcererwo. Andũ mena mwana wa Na ti ũguo, kairĩ ũtagũthiĩ kwambia show thaa 10 sharp. So no ũkoraga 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 nĩ twaremwo. Kemai na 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 ũngĩrĩ nĩkĩ tũma tũcererwo? Nĩkĩ tũkorwo tũkinyĩte haha? Ũkoraga kaũndũ o ũguo tu twacererwo ũguo tarataru thaa citũ twacereirwo ũguo. Tarĩu producer ũkoraga ara restart computer thaa 10. Karigwo atĩrĩrĩ. Kana no arĩ restart. Koguo rĩu ũkinya form 5. Rĩu kana nĩ mawatho nĩ watho ũtũma mũndũ ũcio ndwĩke atĩa? So na nĩkĩo mũthĩ ndũtuo mũthingu nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra watho. Ũtuo mũthingu tondũ wa gwĩka atĩa? Kũrũmĩrĩra Kristo. Na rĩu kĩrĩa kĩngenagia nĩgetha ndarie nĩgetha andũ ma understand haha rĩ, Kristo okire ũkĩhingia watho wothe. Ndokire gũbunja watho, okire akĩhingia. So gũtirĩ watho Kristo atahingirie. Na nĩkĩo ũmũthĩ barũthi no ndĩe ngũrwe. Ĩĩ. Ĩĩ, kanjokere rĩngĩ. Tondũ ũcio warĩ watho. Na niĩ ndirĩ muohe nĩ watho. Ĩĩ. Nĩkĩo ũmũthĩ no ndĩe kĩndũ kĩrĩa kĩagirĩtio nĩ watho tondũ gĩtinjohete. Tondũ watho ingĩgeria kũũrũmĩrĩra ndũngĩndua mũthingu. No rĩu ithuĩ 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 twahonoka ũmũthĩ rĩ, nona twamũkĩra kĩ? Roho thĩinĩ witũ. Ĩĩ. Koguo tũtongoragia nĩ kĩ? Nĩ roho kuma na thĩinĩ. Haya, tacoka harĩa Roma, hanini tu. Hanini tu. Hutie kaũndũ gaka nĩgetha andũ ma understand kũrũgama na ũthingu nĩ atĩa. Ĩĩ. Ah! Njaragia mũndũ makĩigua tokoria na thiomi Ngai. Yuma Roma twĩ robu. Ehe, tũtiukĩte twĩ robu. Tuma 8. Alright. 2. 8 2. Ĩĩ. Ehe. Atĩ ndĩna kĩeha kĩnene na ruo rwa ngoro rũtarathira. Nĩ gũkorwo ingĩendire niĩ mwene nyitwo nĩ kĩrumi. Eh, ũrarũma Roma, Roma 8. O, Roma, o, ndĩkenda 8. Eh, nĩ 8. Alright. 8 mũhari wa 2. Na no metwenda gũthoma arĩa me thĩinĩ wa Kristo matigũturwo rĩngĩ. No tũthoma mũhari wa 2 na 3. Aroma 8 2. Tondũ nĩ kũgerera harĩ Jesu Kristo watho wa roho ũrĩa ũheaga Muoyo wanjohorire kuma kũrĩ wĩhia na Ehe. gĩkuũ. Ehe. Nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa watho wa Musa ũtangĩahotire gwĩka Ĩ. nĩ ũndũ wa kwagithio hinya nĩ mwĩrĩ ũyũ. Ĩ, koguo no watho wagithagio hinya nĩ kĩ? Watho wagithagio hinya nĩ mwĩrĩ. Ĩ. Nginya ũmũthĩ barũthi ũngĩgeria kũhingia watho ndũngĩhota, tondũ mwĩrĩ ũyũ, mwĩrĩ, mwĩrĩ wagithagio watho hinya mũno. Wagithagio watho hinya mũno. Ĩ. Ĩ, no rĩ maandĩko kauga atĩa? Ah, wa kwagithio hinya nĩ mwĩrĩ ũyũ wĩhagia rĩ, Ehe. Ngai nĩ ekire ũndũ ũcio na ũndũ wa gũtũma mũriũ wake mwene Oh, yes. arĩ na mwĩrĩ ũhanaine na mwĩrĩ ũyũ wĩhagia. Eh, koguo nona kĩrĩa kĩarĩ thĩna nĩ kĩ? Nĩ mwĩrĩ. Agĩũka na mwĩrĩ nĩgetha atorie mwĩrĩ. Koguo mũkristo wothe abatiĩ gũtoria kĩ? Mwĩrĩ. Ĩ, tondũ ũrĩa ũkire na mwĩrĩ atorie mwĩrĩ. Ehe. Nĩgetha atuĩke igongona rĩa kũhoroheria mehia. Oh. Ehe, ta thoma mũharu wa kana rĩu tũigue hau, mũharu wa kana. Nĩgetha maũndũ ma ũthingu marĩa mathanĩtwo nĩ watho mahingio thĩinĩ witũ. Ĩ, atĩ mahingio kũ? Thĩinĩ witũ. That's it, ti na nja, thĩinĩ witũ. Arabu ithuĩ tũthiaga na kĩ? Ithuĩ arĩa tũtatũũraga kũringana na mwĩrĩ ũyũ wĩhagia, no tũtũũraga kũringana na roho. Koguo bũrũthi wahonoka rĩ, rĩu ndũthiaga kũringana na mwĩrĩ ũrĩa wakwĩra ũthiaga kĩ. Koguo mwĩrĩ no ũkorwo nĩ ũrenda kũnyua kĩndũ. Ĩĩ, rĩu mũndũ ũngĩ akiuga atĩ nĩ mũhonoku na nĩ anyuaga, nĩ mwĩrĩ. Atĩ nĩ mũhonoku na nĩ anyuaga? Nĩ mwĩrĩ. Ĩĩ, nĩ mwĩrĩ. Maandĩko makiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia 5, maũndũ ma mwĩrĩ nĩ moĩkaine wega. Ĩĩ, rĩu ta tacokera rĩngĩ macio. Ah, ngende matarĩrie haha nĩkĩ. Kwambĩrĩria 2 kana 1? Ĩĩ, hau hau 4. Ah, 4. Ĩĩ, 4. Au ĩĩ, 4. Nĩgetha maũndũ ma ũthingu marĩa mathanĩtwo nĩ watho mahingio thĩinĩ witũ, ithuĩ arĩa tũtatũũraga kũringana na mwĩrĩ ũyũ wĩhagia. Atĩ tũtũũra kũringana na kĩ? Na mwĩrĩ ũyũ wĩhagia, no tũtũũraga kũringana na roho. Ta thoma Galatia 5 mũhari wa 16. Nĩ ũguo rĩu kũ nĩ gwathũka rĩu. Galatia 5 mũhari wa 16. Ehe. Ehe. Nĩ ũndũ ũcio nguga atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio nguga atĩrĩrĩ. Thiagai mũtongoretio nĩ roho. Thiagai mũtongoretio nĩ roho. Ndĩrona tũthikĩrĩria, thiai mũtongoretio nĩ roho. Na mũtirĩhingagia merirĩria ma mwĩrĩ. Atĩ koguo nĩ kũrĩ merirĩria ma mwĩrĩ, no no wage kũhingia ũrĩa marauga. Koguo meho, no no wage kũhingia. So thĩna ti merirĩria gũka, thĩna ti kuona dada nĩ njega. Aca, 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 thĩna nĩ kũhingia ũrĩa meciria marakwĩra. Ĩĩ, na nĩkĩo maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, tũgeragio hĩndĩ ĩrĩa meciria moru moka thĩinĩ witũ. No maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa meciria macio magĩa nda maciarage wĩhia. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ haha, to hingo cio to nginya mũtumia tondũ mwathi mũna nake atĩ agĩe nda. Aca. So koguo bũrũri no one nda ĩyo nĩ njega, no kuga atĩ nĩwona nĩ njega ti kuga atĩ ũguo nĩguo wehia. Aca, thĩna nĩ ũguo wona rĩ, nĩ ũkũhingia beyond there. Yeah, hatirĩ mũndũ ũtonaga. Ĩĩ, arabu atatiga tathoma hau rĩngĩ. Ndienda nĩ andũ arĩa marabangaga atĩ ona ndanyua ndirĩ na thĩna, atĩ ona kũ hena thĩna kengwanie. Ĩ, verse 16. Galatians 5:16. Ĩ, tũgĩagurie. Nĩ ũndũ ũcio nguga atĩrĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ roho, na mũtirĩhingagia merirĩria ma mwĩrĩ. Ta thiĩ na mbere hau wone. Nĩ gũkorwo mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ roho. Koguo nĩ mwĩrĩ wendaga maũndũ marĩa roho atarenda. Koguo ũngĩũthikĩrĩria ũkoragwo ũrahingia ũrĩa roho ũtarenda. Hana tatiga rĩu ngũthekie barũthi. Ah, haya haya, tatiga rĩu, haya, tathiĩ verse 18, ruga hau verse 18. No rĩrĩ, no rĩrĩ, mũngĩtongorio nĩ roho, mũngĩtongorio nĩ roho, inyuĩ mũtingĩkorwo mũgĩathwo nĩ watho. Mũtiaragwo nĩ watho. Haya, ta ruga ĩyo ĩngĩ, ta ruga ĩyo ĩngĩ tuone, ruga ĩyo ĩngĩ o hanini tu. Ehe. Na rĩrĩ, verse 18, na rĩrĩ, na maũndũ marĩa mekagwo nĩ mwĩrĩ, maũndũ marĩa mekagwo nĩ mwĩrĩ nĩ moĩo. Ah, nĩ moĩo. Bas bas, marĩa mekagwo nĩ mwĩrĩ nĩ moĩo. Nĩ marĩkũ ma mwĩrĩ? Namo nĩ, ma namo nĩ wa mbere, ũmaraya. O, eh? Ũmaraya. Koguo kĩrĩ mũndũ mũhonoku arega ũmaraya nĩ mwĩrĩ na maũndũ macio maregetwo nĩ roho. Ũndũ wa kerĩ? Na meciria moru. Meciria moru nĩ maũndũ ehe. Na ũmaramari. Na ũmaramari, ehe. Na kũhoya mĩhianano. Na kũhoya mĩhianano, maũndũ ma mwĩrĩ, ehe. Na kũrogana. Ona kũrogana nĩ maũndũ ma mwĩrĩ. Na ũthũ. Na ũthũ, maũndũ ma mwĩrĩ. Na kũũgitana. Na kũũgitana. Ehe. Na ũiru. Rũga verse, ta rũga verse 21. Kana kana no Reka thome mothe. Reka thome mũno. Ũmũthĩ he handũ haramũhutia. Mũndũ wa kũhutio nĩ harahutio nĩ haha. Haya, mũndũ eyũria Atĩ na ũthũ na kũũgitana na ũiru na mang'ũrĩ. Atĩ nginya ũiru na nginya mang'ũrĩ nĩ maũndũ ma mwĩrĩ. Roho nĩ amenete maya. Arabu na kwĩyenda. Ona kwĩyenda. Nyamũkano. Nginya kwamũkana. Ngarari. Nginya ngarari. Nginya ngarari. No ngwĩci kwĩ marĩa mekĩrĩirwo mũno. Marĩa mekĩrĩirwo. Tũkũmithia. Na he mangĩ matonekaga no ma mwĩrĩ. Ũgakora mũndũ wa ngarari agĩkũmithia ũndũ ũngĩ wĩ haha. Aya, ngendegie. Gũcumĩkĩra na kũrĩo nĩ njohi. Atĩ? Gũcumĩkĩra. Nginya ũkorwo ũracumĩkĩra. Ũtige. Hena gũcumĩkĩra Ĩni. na kũrĩo Na kũrĩo nĩ njohi. Nĩ ũguo kũrĩo njohi nĩ kĩ? Na maruga marĩa mainagwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Atĩ? Na macikĩte. Atĩ, abotige atĩ? Atĩ barũthi uga atĩa? Ndinanyita. Na maruga marĩa mainagwo nyĩmbo iria Koguo itagĩrĩire. mũhonoki he maruga mainagwo nyĩmbo tondũ gũthiĩ. Mathiaga nĩkĩ? Nĩ ũmwĩrĩ. Andũ acio mena ũmwĩrĩ mũingĩ mũno. Nĩ ti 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 ithuĩ tũrauga nĩ maandĩko. Ĩĩ nĩ maandĩko. Na tũrauga maũndũ marĩa mwĩrĩ wendaga roho ndũkenagio nĩmo. Na ithuĩ tũrĩ ahonoku tũbatiĩ tũtongorio nĩ roho. Maũndũ maya tũbatiĩ kuonekana. Nina twarĩkia haha nĩngũkũria kĩũria. Niĩ nĩ ndĩrenda kũũria kĩũria. Atĩ na maruga marĩa mainagwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ona maũndũ mangĩ ta macio. Ona maũndũ mangĩ ta macio. Nĩ ndamũkanirie. Atĩ abotige abotige. Atĩ ũrĩa atĩa? Nĩ ndamũkanirie. Koguo nĩ makanĩtio mimi nĩ mekaga nĩ mekaga magĩkanio. Marĩ na ngarari, marĩ na rũmena, marĩ na nyamũkano, nĩ mainaga nyĩmbo ici. Ona nĩ makundaga kĩndũ. Atĩ nĩ haha cokerai. No rĩu haha rĩ. Bũrũri, nĩ warĩkia hau twenty one? Maũndũ maya nĩ maingĩha wĩ. 21 ũrarĩkia, ndũnarĩkia 21. Ndũnarĩkia 21 bũrũri, ndũnarĩkia 21. Maũndũ macio nĩ ndamũkanirie o ta ũrĩa ndamũkanirie hĩndĩ ya mbere atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaya ũthamaki wa Ngai. Atĩ matigeka atĩa? Matikagaya ũthamaki wa Atĩ matigeka atĩa? Matikagaya ũthamaki wa Ngai. Atĩ matigeka atĩa? Matikagaya ũthamaki wa Ngai. Twanyitana. He mũndũ ũgũkeria thikũ cia bara. Ha njohi ĩnyuĩtwo nĩ Akristiano. Nyĩmbo. Namo magongona maya marakananio haha nyĩmbo iria itagĩrĩire rĩ mambagia kũmataũra andũ aya. Nyĩmbo nyĩmbo irĩkũ itagĩrĩire? Nyĩmbo icio. Tiga ũguo bũrũri nĩ ũhotaga kwĩra nyĩmbo itagĩrĩire. Nona wĩ mũhonoku. Roho wa Ngai ũrakĩrega thĩinĩ. Hakĩrĩ mũrũngĩrĩngithio handũ ume. Icio ca. That's it. Tondũ ndarona andũ aingĩ makĩũra hĩndĩ ya reception cia mohiki. Gwakinya nĩ nyĩmbo ingĩ makauga mathiĩ. Makerwo ĩ nĩ gwĩtĩĩa. Rĩu inyuĩ nĩ ũhonoku gũtũkĩra. Ũguo Akristiano meranaga. No no no. Rĩu tuthike ngũthĩkie ngũria atĩrĩrĩ. Ha. Tathoma Thesalonike wa mbere ithano mũhari wa 23. Ndikari mwakururĩra hau. Gucia igavaci kau mũkaige wega handũ. Kana no mũposti. Afadhali. Producer tinia kanyamũ gaka. Thĩna wake atinagia na ndatũneaga. Kĩkũ? Rĩu he kanyamũ atinirie ndinakona. Karĩa tũigĩire haha. Ndarĩ atinia. Karĩa ka WhatsApp group ya Mwathoni. Agwo ona upload atũikĩrie. Nĩ atũikĩrie. Na ithuĩ tũikie. Yes. Nĩgetha maũndũ maya rĩ, thĩna nĩ atĩrĩ bũrũri tũmaragia naguo atĩ ndũgokererwo. Niĩ bũrũri njokererai. Tondũ he handũ nyuma TikTok by the way. He mũndũ andũ mambia kwaria. Ma discuss topic twahunjĩtie radio-inĩ. Aya. Nĩ mauga kũrĩa kanitha-inĩ. TikTok ũrĩa ũingagĩra. Koguo nĩ manyitaga maũndũ maya. Manyitaga. Nĩ manyitaga. Manyitaga. Ona ta rĩu thaa ici marakĩnyita. Kwanja kau. Ngoce niĩ ndiramũguoyohia, ngoce nĩ atĩ ndiramũguoyohia. Akĩrĩ maandĩko tũrathoma. Atĩrĩrĩ, rĩu ona kĩndũ kĩangenia nĩ rĩrĩ, handũ haha warĩ ona no korwo hanathomwo, no anga nĩ hekwenda haikaikara tũkahathoma. Nĩ rĩrĩ. Wĩra wa kĩhunjio rĩ, tũkĩrĩkia tũkahathoma. Nĩ pati ya rĩrĩ, nĩ pati ya maũndũ marĩa ma kĩmwĩrĩ na matiendaga kũgwetwo mũno, tũgwetaga ma kĩroho. Na Ndithemba tũtingĩrahunjirie haha. No ũkĩrĩrwo. Kĩrokereirwo. Tondũ maũndũ maya marekĩkire maingĩ Ndithemba na mbaci ici tihunjagio mũno. Ndĩrakũmakia bũrũri. Tathoma Thesalonike wa mbere 5 mũhari wa 23. Haya. Oh my God. Ehe. Athesalonike wa mbere 5:23. 5:23. Ĩĩ. Ngũgũthekia mũno ũrori ũrũgama haha. Ehe. Ngai we mwene, Ngai we mwene, o we Ngai wa thayũ, o we Ngai wa thayũ, aromũtheria o kũna, aromũtheria o kũna, namo maroho manyu, maroho manyu, na ngoro cianyu, ngoro cianyu, o na mĩĩrĩ yanyu, o na mĩĩrĩ yanyu, ĩroikaragio ĩtarĩ na ũcuke hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo Nĩguo agacoka. kũgwetwo kĩna kĩna kĩ roho, Ngoro, ngoro na mĩĩrĩ. Na mĩĩrĩ. In fact, ya gĩthũngũ yugĩte spirit, soul na body, ciothe ibatiĩ gũkorwo ci thingu. Ĩĩ, kwa bũrũri ndũbatiĩ gũthinga tu in your spirit. Aca, nĩ nginya soul na body. Ĩĩ, na hau he mũndũ ndaiguire aria kĩndũ tofauti. Ĩĩ. No nĩ ndakenaga tondũ ndamenyaga niĩ ndwarĩ mũrũgamo wakwa, tondũ ndarĩ ngũria kĩũria kĩu. Bũrũri rĩ, Jesu agerio magerio maigana? Temptation cia Jesu ciarĩ cigana? Ona producer na onake nĩ oĩ ciarĩ temptation ciarĩ cigana? Ithatũ. Kĩa mbere kĩarĩ kĩrĩkũ? Magerio marĩa Jesu ageririo. Andũ amwe haha, rĩa mbere igerio rĩa Jesu rĩarĩ rĩrĩkũ rĩa mbere rĩrĩa ageririo? Andũ aingĩ moĩ rĩa mwĩrĩ. Erirwo atĩrĩrĩ, erirwo atĩrĩrĩ, mahiga maya meke atĩa? Oh, ĩĩ. Macenji matuĩke kĩ? Matuĩke mũgate. Mũgate no ũteithie kĩ? Mwĩrĩ. Mwĩrĩ. Koguo temptation ya mbere yarĩ ya kĩ? Ya mwĩrĩ. Nĩ atoririe. That's it. Ha, rũgama. Hĩndĩ ĩngĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ, agĩtwarwo handũ igũrũ, akĩrwo gwithie. Ĩĩ. No menya nĩkĩ atĩ nĩ ekũnyitwo nĩ araika? Ũcio nĩ mwĩtĩo. Nĩ ona niĩ gwĩtĩa. Ĩyo nĩ part ya soul. Nĩ atoririe. Ĩĩ. Ĩyo ĩngĩ akĩrwo atĩa? Nyina mĩrwo thathaiye. Gũthathaiya nĩ worship, ĩtĩkaga place thĩinĩ wa maroho maitũ. Koguo igerio rĩahutagia kĩ? Spirit. Meaning magerio ma Jesu marĩ maigana? Matatũ. Koguo harĩ na igerio rĩahutagia spirit, harĩ na igerio rĩahutagia soul, na igerio rĩahutagia body. Atoririe kĩ na kĩ? Me mothe. Mimi ũbatiĩ spirit, soul na body ũtorie magerio macio. Haya, rĩu rũgama, tucoke Roma 12 haya tuma rĩu. Mũndũ aikara akĩhũmũkaga. Na nĩ wega twarie ndeto ici kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Bũrũri nduga atĩrĩrĩ, hutia haha, ona kaba nyambe gũtiga na gũthiĩ na mbere, twambe tũteithie andũ. Ndũgakorwo nĩ ũrakunda wĩ fasting. Wĩ fasting na nĩ ũrakunda tondũ marĩa tuonire Aroma 12 mwaro ĩmwe. Aya. Aroma 12. Ĩĩ, ona no ũkunde tũngĩ tondũ nĩ gũcacirĩ. Nĩ gũcacirĩ gũkũ. Gũtirĩ mũndũ waria ũhoro. Hihi nginya ũkũ nginya YouTube ũkorwo ũkire mũno. Ũrenda nĩ ũkoetereirwo ngĩti-inĩ. No ndagĩ vacio ndĩngĩhutio. Ti andũ aingĩ, ti ahunjia aingĩ mangĩmĩaria. Ĩĩ. Kwanja njohi ĩnyuĩtwo ĩ. Nĩ ahunjia. Nĩgũthomera ĩngĩ, nĩgũthomera ĩngĩ. Ta hau kĩrĩa ndangĩona ũtakuĩte kĩrĩa. Mbũthũ. Ũngĩmuona ũguo. Nĩguo atĩrĩrĩ. No tũrie Jesu rĩ, tũrie Jesu atoririe magerio kũ? Body, soul na spirit. Ithuĩ tũraga gũtoria cia soul na body nĩkĩ? Na take ngonie thĩna. Ta tũthoma hau ngonie thĩna ũrĩa harĩ. Aroma 12. Mũhari wa 1. 1. Nĩ ũndũ ũcio, Nĩ ũndũ ũcio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, arĩ na arĩ ithe witũ, ndamũthaitha, ndamũthaitha, tondũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, tondũ ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona. Cokera hau rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Arĩ na arĩ ithe witũ, ndamũthaitha, nĩ ndamũthaitha biũ biũ biũ, tondũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, tondũ ũrĩa Mwathani Ngai tu anamũiguĩra tha, mwĩrute mĩĩrĩ yanyu, atĩ mwĩke atĩa? Mwĩrute mĩĩrĩ Atĩ yanyu, mwĩke atĩa? Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Koguo mwĩrĩ waku ũbatiĩ kũrutwo kĩ? Wahonoka ũbatiĩ kũruta mwĩrĩ kĩ? Igongona. Nĩgetha maũndũ mothe ma mwĩrĩ ndũkahingie, ũrute igongona. Ĩĩ, bũrũri batiĩ kũruta mwĩrĩ waku igongona, ndute guoko gwaku igongona. Nĩ ndĩiguĩte ingĩringa mũndũ hĩ, no ndikamũringe tondũ ndĩrutĩte igongona. Nĩ ndĩiguĩte ingĩrumana, no ũrarumana atĩa kakanua gaku ũtarutĩte igongona? Tondũ kanua ũrutĩte igongona gatibatiĩ kũruana. He mbica ũtabatiĩ kwĩrorera ũkĩrutĩte maitho igongona. Hena maũndũ ũtabatiĩ gũthikĩrĩria ũkĩrutĩte matũ igongona. Ĩĩ, mwĩrĩ ũrute igongo nĩkĩ? Tathiĩ na mbere. We. Ehe. Na matheru mangĩkenia Ngai. Matheru mangĩkenia Ngai. Koguo nĩkĩ nĩkĩ tũrĩa tũrute igongona hau? Mwĩrĩ. Twĩ hamwe. Aroma 6 barũthi, ngwĩra toka gũthoma kĩndũ. Aroma 6. Na ndĩrariganĩrwo ndinarĩha bill. Aroma 6. Aroma 6 mũhari 12. Mũhari 12. Ĩĩ, haleluya. Tondũ ũcio mũtikanareke mehia mathamakage thĩinĩ wa mĩĩrĩ yanyu. Atĩ? Tondũ ũcio Kahora, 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 manyite. Tondũ ũcio. Tondũ ũcio. Mũtikanareke mehia. Ehe, toma 11, ah, tarĩ o nginya ndĩkie, to nginya ndĩkie maũndũ maya. Ehe. Haya, ona inyuĩ. Ona inyuĩ. O ũndũ ũmwe. O ũndũ ũmwe. Mwĩonagei atĩ nĩ mũkuĩte ũhoro-inĩ wa mehia. Anjĩrĩria 10, ah, anjĩrĩria 10. Ehe. Gĩkuũ kĩrĩa akuire. Gĩkuũ kĩrĩa akuire Kristo. Ĩĩ. Ehe. Akuĩrĩire ũhoro wa mehia. Akuĩrĩire ũhoro wa mehia. O rita rĩmwe rĩa kũigana. O rita rĩmwe na rĩa kũigana. No muoyo ũrĩa atũũraga rĩ. Ehe. Atũũraga nĩ ũndũ wa riri wa Ngai. Atũũraga nĩ tondũ wa riri wa Ngai. Ehe. Ona inyuĩ. Ona inyuĩ. O ũndũ ũmwe. O ũndũ ũmwe. Mwĩonagei atĩ nĩ mũkuĩte ũhoro-inĩ wa mehia. Mwĩonagei nĩ mũkuĩte ũhoro wa kĩ? Wa mehia. Ũngĩkua no ũtũre wĩhagia. Aca. Ĩĩ, koguo okorwo nĩ mwena wa njohi, ũgakorwo nĩ ũkuĩte mwena wa njohi. Ĩĩ, okorwo nĩ mwena wa kũrumana, nĩ ũkuĩte mwena wa kũrumana. Nĩ ũgwĩtĩkĩra. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ mwena wa marakara, nĩ ũkuĩte mwena wa marakara. Angĩkorwo nĩ mwena wa njũgitano, nĩ ũkuĩte mwena wa njũgitano. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ ngarari, nĩ ũkuĩte. Angĩkorwo nĩ kwĩna nyĩmbo icio, nĩ ũkuĩte. Muoyo na mũkuĩte nĩkĩ? Ngũria atĩrĩrĩ, mũno no wega hau tũtherie. No ũre handũ irainwo, ũthiĩ ũgathikĩrĩrie ngari-inĩ. Ĩhĩ, kũigua tondũ nĩkĩo kĩthikĩrĩrio ngari-inĩ, tũigua borithi kuona ndanda ũguo tiguo thĩna. Ĩ tondũ thaa ici rĩ, githĩ ndũrĩ gũkũ? Nĩ kũinwo. Ũgwĩka atĩa? Gũtirĩ. Ona nĩ gũthiĩ cukuru. Macukuru tondũ nĩ tondũ wa ciana citũ. Ona no nyandĩkwo rĩndiũ. Ona no andĩkwo rĩndiũ-inĩ. Ĩĩ nĩ kũinwo. Ũgwĩka atĩa? Thĩna ti tondũ nĩguo nĩrainwo, nĩ gwĩtĩkĩria kĩndũ kĩu kĩingĩre thĩinĩ waku. Na ndũgathiĩ kũu irainwo. That's the point. Akorwo nĩ maruga, kwanja maruga nĩ magana. Twĩrwo maruga. No ũririkane bũrũri nĩ ũrĩigua. Twĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ wathiĩ thĩinĩ wa roho rĩ, ndũrĩhingagia merirĩria ma mwĩrĩ. Ti atĩ matiriũkaga, nĩ marĩũkaga. Bũrũri mũirĩtu, niĩ ithe ndirĩ pastor. Ndanda ingĩikara harĩa njega ndikuona njega. Nĩ ũkuona. Ĩĩ. Kuga nĩ ndona njega rĩ, nĩ kuga atĩ ndathiĩ tharie nake. Aca. So koguo no njigue rwĩmbo rũrĩa, tondũ githĩ niĩ ndonjũrie. Githĩ niĩ ndithiaga handũ, no kũigua nĩ wacigua nyĩmbo icio. Na ũkĩra nduthi mekwo nĩguo ĩrathaka. Ĩni. Ĩĩ, nĩ kũmwĩra horia. Ona tiga ũguo ũkaingĩra ngari cia haha, cia gũthiĩ haha nginya taũni, ũkaigua nĩ ai, ĩkaina rwĩmbo rũrĩkũ. Atiga ũguo okorwo nĩ ciĩkĩrirwo kũrĩa kũrĩa. Ta rĩu arĩa maikaraga Mburu na Umoja rĩ, Yes. nganya ciao rĩ, Ĩni, cina nyĩmbo icio. Cina nyĩmbo icio. Thĩna ti kũigua, thĩna kana nĩ gwĩtĩkĩria. Ũmenye he kĩndũ tũtaga atĩrĩrĩ, head knowledge na heart knowledge. He kĩndũ thĩinĩ wa meciria na kĩndũ thĩinĩ wa ngoro. Bũthi nĩ wega piũ piũ piũ, ithuĩ tuona twĩ ta arũme hĩndĩ ya andũ matarĩ ahonoku. Wakoraga no wende dada na meciria no ndarĩ ngoro. Ĩĩ. Nĩ ndarĩ dada ũrĩa akwendete na ngoro no ũmwendete na meciria. Koguo no ũkorwo na ũgĩe, nĩ ũkoraga anake ũragĩa ndũgũ na mũndũ na mũtigana ndarakũhati tondũ we nĩ wamenya ũrĩa ũreka nĩ meciria, no ũndũ ũcio ndũingĩrĩte ngoro. No dada akwendete na ngoro biũ atĩ ũngĩmũtiga ũguo nĩ ahatwo mwaka mũgima tondũ ũndũ ũcio nĩ ũingĩrire thĩinĩ wa ngoro. Ona kiugo rĩ gĩgĩkorwo thĩinĩ wa meciria gĩtaingĩrĩte thĩinĩ wa ngoro, kiugo gĩtaingĩrĩte thĩinĩ wa ngoro gĩtingĩgũteithia okorwo kĩ meciria. Ĩĩ, ririkana kiugo kĩahunjio nĩ kĩiyagwo nĩ mũcukani, koguo no kĩhunjio kĩiywo, tondũ no tũhunjie gĩkĩ kĩiywo, ona mũndũ athikĩrĩirie anyue hwainĩ nĩ kĩrairwo, gĩkĩiyagwo. Wewe ndũkaiywo twarĩkia ĩ, kana kĩiywo tũrĩ o haha. Ũkorwo kĩu waigua ndũrendwo wĩigue. Ĩni. Kĩũre o ũguo. Haya, tũthiĩ na mbere hau barũthi. Na atĩ mũtũũraga muoyo mũrĩ ngwatanĩro na Ngai thĩinĩ wa Kristo. Ĩĩ. Tondũ ũcio mũtikanareke mehia Mũtikanareke mehia mathamakage mathamakage thĩinĩ wa mĩĩrĩ yanyu. Ah, mũtikaneke atĩa? Mũtikanareke mehia. Koguo nĩ mũndũ ũrekaga. Koguo no uge ndũkwenda na no wĩtĩkĩre, no ũhetwo choice nĩwe, free will. No uge niĩ mehia matigũtoria mwĩrĩ wakwa, na no wĩtĩkĩre matorie mwĩrĩ. No wĩrĩtwo ndũgetĩkĩre mehia matorie mwĩrĩ. So koguo we nĩ ũhetwo power nĩ tondũ Roho Mũtheru wa Ngai wĩna power ya kuga ndigwĩtĩkĩria mehia matongorie mwĩrĩ. Ĩĩ, ndũkareke. Koguo we nĩ wĩna choice, ndũkareke. Ehe. Mathamakage thĩinĩ wa mĩĩrĩ yanyu ĩyo ĩkuaga. Mathamakage thĩinĩ wa mĩĩrĩ yanyu ĩyo ĩkuaga nĩkĩ? Atĩ nĩguo mwathĩkagĩre merirĩria moru mayo. Atĩ nĩguo mwathĩkagĩre ithe ndona. Koguo nĩgetha wathĩkĩre rĩ, nĩwe wĩtĩkĩrĩtie mehia magũtongorie. No aga gwĩtĩkĩra magũtongorie rĩ, rĩu ndũ ndũ matigwĩka atĩ ndũgwathĩkĩra. Haya, reke ngũthe kĩbacio gĩtondũ nĩho ndĩrenda. Thiĩ na mbere hau tu. Ningĩ mũtikananeane Hau nĩho. ciĩga. Ta hau nĩho. Hau nĩho. Ta coka rĩngĩ hau. Ningĩ Ningĩ mũtikananeane ciĩga. Tiga kũhiũha hau, baruthi. Mũtikananeane kĩ? Ciĩga. Koguo he kĩga ũngĩneana kĩhagie. Ehe. Cia mĩĩrĩ yanyu cia mĩĩrĩ yanyu mehia-inĩ. Koguo no anenda gũtũ kwĩhagie, no neana maitho mehagie, kanua. Kanua ici ciĩtĩrĩte, ndũkaneane ciĩga ciĩhagie. Ciĩneane. Koguo no ũneane ciĩga ciĩhagie. Na nĩwe wendekĩrire. Ũkona nĩ honoku ũrehe kĩga ĩneanĩte kĩhagie. Atĩ nĩguo Atĩ nĩguo ituĩke ta indo cia kũhũthĩrwo cia kwagana nacio, no nĩ kaba Atĩ ndũgateng'era. Koguo ndũkaneane ciĩga kwĩ wĩhia nĩgetha ihũthĩkage na maũndũ marĩa ma waganu. No ũkerwo atĩa? Ũciĩke atĩa? No nĩ kaba No nĩ kaba mwĩheanage kũrĩ Ngai mwĩheanage kũrĩ Ngai mũhana ta andũ marutĩtwo Ta mũtige haha tũrerwo roho kana mwĩrĩ. Ciĩga ici ciraneanwo nĩ cia roho kana nĩ cia mwĩrĩ? Mwĩrĩ. Ĩĩ. So bũrũri no wega tũtaũre atĩrĩrĩ, haha wahonoka nĩ ũheagwo hinya rĩu wa kũhota gũtoria mwĩrĩ. So bũrũri ndingĩgwa atĩ roho wakwa tondũ nĩ wahonoka rĩu mwĩrĩ no wĩke ũrĩa ũkwenda. Aca, roho agũtongoragia, agatongoria meciria na agatongoria kĩ? Mwĩrĩ. Koguo rĩu ndũngĩneana ciĩga ciaku ciarie kanua. Kwĩ andũ maneanire kanua. Nĩko karũhothagĩrwo mũciko na gũkũ makaneani hotha gwakorwo kena ũkario bangi kanua gake nĩko atigire na kũu nĩ caitani. Wahota kuona mũndũ private party yake nĩyo aneanire gũkũ. Rĩngĩ akahũra mbica agatũma. Ũguo nĩyo ahotithagia nayo. Ũkorwo nĩyo arĩhaga nyũmba nayo, aigĩte biacara nayo tondũ nĩ amĩneanire. Rĩu ndũkaneane. Koguo we no uge nĩ ngũneana kana ndũkũneana. So we wĩna choice, nĩ ngũneana kana ndikũneana. Ta macokere rĩngĩ hau nĩgetha manyite. Kenjokere 13 yothe. Ĩĩ, cokere 13 yothe, mĩcokere yothe. Ningĩ Ningĩ mũtikananeane mũtik ah dada tamaka, ndũkananeane, ndũkananeane. Brother, ndũkananeane kanua, tiga kunde, ndũkaneane. Ehe. Ciĩga cia mĩĩrĩ yanyu Kwanza hatũ wega mũno, ciĩga cia mĩĩrĩ yanyu, mũtikananeane ciĩga. Ehe. Mehia-inĩ. Ona nĩ tũkũneana, ona ndũkanendie. No tongere hau na ndũkanendie. To kũneana. Ndũkane Ona nginya kwendia. Atĩ nĩguo ituĩke indo, atĩ nĩguo ituĩke ta indo cia kũhũthĩrwo cia kwagana nacio. Atĩ ituĩke indo cia kũhũthĩrwo kwagana nacio. Koguo no ũneane kĩndũ kĩega gĩtuĩke kĩndũ gĩa kũganwo nakĩo. Ehe. No nĩ kaba No nĩ kaba mwĩheanage kũrĩ Ngai mũhana ta andũ marutĩtwo gĩkuũ-inĩ makarehwo muoyo-inĩ, na mũneanage ciĩga icio cia mĩĩrĩ yanyu kũrĩ we. Ciĩga mũneane kũrĩ ũ? Koguo twĩrwo no ũneane maita merĩ. No ũneane kwĩ Ngai, gwĩ Kristo, kana ũneane kwĩ au mũndũ wothe ũngĩenda kũrĩ. Mũndũ wothe ũngĩenda kũrĩ. No ũneane kanua gaku kahũthĩrwo nĩ Ngai, no ũneane moko maku mahũthĩrwo nĩ Ngai, no ũneane matũ maku mahũthĩrwo nĩ Ngai. No ũneane. Aya mararĩria haha, barũthi, nĩ andũ ahonoku. Nĩ andũ mahonokete thĩinĩ wa maroho. Ũguo kũhiũhire ĩ ũrĩa njĩra David aroiga kwahiũha mũno. Rĩu ithuĩ twatwa gũ proof kĩndũ. Tũtendwo gĩthomo gĩgũkinya hau ũmũthĩ. Ona ithuĩ tũtikũĩ ũguo. Atĩ ararigwo atĩrĩ, no kĩa mĩguĩ. Ĩĩ, nĩ mĩguĩ ũtoragia mĩguĩ ũrũgama na ũthingu. Ĩĩ. Haya, The members of your body noneka rĩu. Koguo no ũcineane kwĩ ũ? Rĩu bũrũri no njũrie kĩũria. Ũcineanĩte kwĩ ũ? Gwĩ Kristo ĩ kana kwĩ nĩ kũ? Rĩu hau nĩwe. Ũgũtũma andũ mahonoke rĩngĩ. Eh, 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 eh. Ta thoma verse 14 wone. Ta thoma verse 14 wone. Haya, mũtigatuĩke agwathagwo nĩ mehia. Atĩ mũtigatuĩke gwĩka atĩa? Agwathagwo nĩ mehia. Atĩ mũtigatuĩke gwĩka atĩa? Agwathagwo Gwathagwo nĩ mehia. Ĩĩ. Ehe. Mũtigatuĩke gwathagwo nĩ mehia. Ĩĩ. Tondũ inyuĩ mũtirĩ a gũthamakagĩrwo nĩ watho. Tondũ inyuĩ mũtirĩ a gũthamakagĩrwo nĩ watho. No mũrĩ a gũthamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai. Ah, bas. No arĩa tũthamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai. Eh? No nĩ wega wa Ngai gũteithia gwĩka atĩa barũthi? Eh. Titus 2. Mũhari wa 7. Haya. Tuge gũkũ tũkire barũthi. Ithe ndũranjũragia ndĩ ha? Ĩĩ. Ndoka. Ĩĩ. Tito. Eh, Tito. 2. Tito. 11. Nĩ ũndũ wega wa Ngai ũrĩa ũrehaga ũhonokio. Nĩ ũndũ wega wa Ngai ũrĩa ũrehaga ũhonokio. Nĩ ũguũranĩirio kũrĩ andũ othe. Nĩ ũguũranĩirio kũrĩ andũ othe. Wega ũcio wa Ngai nĩguo ũtũrutaga kũregana na maũndũ marĩa matarĩ ma kwĩyamũrĩra ma kwĩyamũrĩra Ngai Aya, eh. na merirĩria moru ma gũkũ thĩ Aha. na gũtũũra twĩgirĩrĩirie merirĩria ma mwĩrĩ. Koguo grace ĩgũteithagia gwĩka atĩa? Ta cokera rĩngĩ bari 11. Wega ũcio wa Ngai. Koguo mũndũ wothe wĩ under grace. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo ũtũrutaga kũregana na maũndũ. Koguo nĩkĩ gĩkũrutaga? Grace nĩyo ĩkũrutaga. Ĩĩ. Koguo grace nĩ mwarimũ. Eh, angĩkorwo tũhonoketio na wega, wega nĩguo ũkũrutaga ũregane Sure. na merirĩria ma mwĩrĩ na maũndũ ma mwĩrĩ. So angĩkorwo wĩ under grace, ta rĩu ithuĩ othe tũrĩ under grace, Ĩĩ. ndũbatiĩ gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Mathomere rĩngĩ hau. Ithe no gerori hihi maandĩko yothe iko kwa Bible. Bible ya geroria kana ĩrĩ ona maandĩko macio mothe. Wega ũcio wa Ngai nĩguo tũrutaga kũregana na maũndũ marĩa matarĩ ma kwĩyamũrĩra Ngai. Yes. Na merirĩria moru ma gũkũ thĩ na gũtũũra twĩgirĩrĩirie kana twĩrigĩrĩirie merirĩria ma mwĩrĩ. Aha. Na gũtũũra na mĩtũũrĩre ya ũngai Yes. na mĩrũngĩrĩru That's it. na ya kwĩyamũrĩra Ngai mahinda-inĩ maya tũrĩ. That's it. That's it. Nĩkĩ gĩtũteithagia ũguo? Nĩ wega wa Ngai. Wega wa Ngai. So ũngĩona mũndũ bũrũri rugano wa wega wa Ngai. Yes. Ĩĩ. Na mwĩrĩ nĩ ũramũtongoria nĩ wa watho. Akorosai 3. Akorosai 3. Gũkũ kũnyitanire we. Hey. Tũrathoma nginya mabuku marĩa tũtarĩ gũthoma nginya Tito. Nĩ nginya Tito. Mwĩrori nĩ wathoma ibuku rĩa Tito. Kumbe he maũndũ mahithĩtwo me kũu thĩinĩ tũĩ. Marĩ o kũu kũu ũtathoma. Akorosai 2. Ĩĩ. Akorosai 3. Yeah. Ũmenye nĩ ma New Testament. Tũthoma Old Testament. Nĩ New Testament. Gũtirĩ handũ tũthomete Old Testament. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ handũ tũthomete Old Testament. Kĩingĩrĩte producer. Akorosai 3. Ehe. Mũhari wa 2. Mũhari wa 2. Ĩĩ. Ũikũrũke bũrũthi. Ũigue ũrĩa maandĩko maratũkenia. Ĩĩ. Meciria manyu nĩ meciragie maũndũ. Ah, barũthi. To nginya ndĩkie point ici atĩ 8. Ĩĩ. Ndanjĩrĩrie ĩmwe. Ona tũgĩaka igana. Ona ya mbere. No ĩno nĩ ya gũteithia mĩguĩ ya kerĩ ya kerĩ. O ya kerĩ. Ĩhĩ. Na rĩrĩ. Na rĩrĩ. Kuona atĩ rĩu nĩ mũriũkĩtio hamwe na Kristo rĩ. Hallelujah. Atĩ cokera rĩngĩ hallelujah. Na rĩrĩ. Na rĩrĩ. Kuona atĩ rĩu nĩ mũriũkĩtio. Oh my God. Kuona atĩ rĩu nĩ mũriũkĩtio hamwe na Kristo rĩ. Hamwe na Kristo. Koguo tũrĩ ariũkie hamwe na Kristo. Ĩĩ. Ngoro cianyu nĩ ikĩrũmbũyagia maũndũ marĩa ma igũrũ. Koguo no ũkorwo ũriũkĩtio na Kristo na ngoro ĩkorwo ndĩrarũmbũiya maũndũ ma igũrũ, Ĩĩ. ĩrarũmbũiya ma thĩ. Ehe. O kũrĩa Kristo aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa O kũrĩa Kristo rũmbũiya maũndũ ma igũrũ. Koguo we wariũkanire na Kristo rĩ, rũmbũiya maũndũ ma igũrũ. Koguo nĩ ta tũkuga nĩ ahonoku no no maranyua. Ĩĩ, nĩ kĩrĩa ũrakwĩmbũiya maũndũ ma thĩ. Koguo nĩo marerwo haha. Ndũtige tũtikũhutia hau kĩanda. Ĩĩ. Ehe. Halafu meciria manyu nĩ meciragia maũndũ marĩa ma igũrũ. Ndiranyita. Meciria manyu. Ti roho. Ĩĩ. Koguo bũrũthi rĩ, Rĩu ningĩ woka haha wahonokana, ndũrikĩte na Kristo, wĩ mũhonokie rĩu, ona meciria no nginya macenjie. No nginya wĩcirie mũndũ wa kĩ? Wa igũrũ. Ta thoma mũhari ũcio wa kerĩ, wĩte atĩa? Meciria manyu Meciria manyu nĩ meciragie maũndũ marĩa ma igũrũ. Meciragie maũndũ ma kĩ? Ma igũrũ. Ma igũrũ. Meaning mũndũ mũhonoku ti meciria mothe mabatiĩ kũ dominate mũtũrĩre wake. No ti maũndũ marĩa ma thĩ ĩno. No ti maũndũ ma thĩ ĩno. Tamba ũtige. Barothi no ũhonoke. No ĩkorwo meciria maku maticenjetie, wĩna thĩna. Ndũkarigwo maandĩko maugĩte twerũhio meciria maitũ. Ha, ta tiga ngũthekie. Ũngĩaga kwerũhio meciria maku rĩ, ndũngĩmenya wendo wa Ngai nĩ ũrĩkũ. Ũmenyaga wendo wa Ngai through renewal. Sure. Iga kanyamũ hau ũguo. Aroma 12 mũhari wa igĩrĩ. Tũroka hau. Aroma 12 mũhari wa igĩrĩ. Tũroka hau. Yes. Aroma. 12 mũhari wa igĩrĩ. Tũrathoma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Kwanja ti kĩrĩkanĩro kĩerũ, epistles. Ĩĩ. Ĩĩ. Epistle iria cia andũ a New Covenant. Nĩcio tũrataũra. Wow. Ĩĩ, ehe. Mũtikanahananie ũhoro wanyu wa ũhoro wanyu na maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ ĩno. Atĩ? Mũtikanahananie. Ndinanyita hau, ndinanyita. Mũtikanahananie. Mũtikanahananie. Ũhoro wanyu. Ũhoro wanyu. Na maũndũ marĩa mekagwo. Na maũndũ marĩa mekagwo. Nĩ andũ a thĩ ĩno. Nĩ andũ, koguo ithuĩ na andũ a thĩ tũbatiĩ tuoneke tofauti. Tũtibatiĩ kũhanana na ũrĩa kũrekwo nĩ andũ a thĩ. Ũrĩa marekera tũbatiĩ gwĩkĩra. Ũrĩa marathiĩ tũbatiĩ kwaria. Kũrĩa marathiĩ tũbatiĩ gũthiĩ. Tũbatiĩ gũthiĩ. Nake ithuĩ tũramakora. Tũbatiĩ kũmahonokia. Kaka hau, ta hau haruga atĩa? Tũramakora tũkaiga twathiĩ kũmainĩra mahonoke. Ta, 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 thoma hau. Thoma hau bũrũri. Thoma hau tũigua. Mũtikanahananie ũhoro wanyu. Mũtikanahananie ũhoro wanyu. Na maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ ĩno. Na maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ ĩno. No garũrũkai. No garũrũkai. Arĩa marĩa magarũrũke rĩ. Arĩa marĩa magarũrũke rĩ, nĩ ahonoku. Ko mambire kwĩrwo maneane mĩĩrĩ yao. Rĩu nĩ magarũrũke na kĩ? No garũrũkai na ũndũ wa kwerũhio meciria manyu. Mũgarũrũka nĩ ũroga atĩa? Koguo transformation yũkaga through kĩ? Renewal. Bũrũri, nĩgetha kuoneke nĩ ũcenjetie tũrora mwĩcirĩrie waku. Koguo wahonoka rĩ, Yes. ndĩrona ta waingĩra kĩrathi. Ũgatuĩka mwana wa kĩroho. Wanjagia gũkũra. Na nĩkĩo bũrũri ũkĩandĩkĩra Korintho amerie atĩrĩrĩ, ndikũmoria ta andũ agima rĩngĩ, ngũmoria ta ciana cia kĩroho. Tondũ maũndũ marĩa mũreka rĩ, nĩ ma ciana. Nĩguo amerire. Na nĩma mũndũ ahonoka nĩ mwana. Maũndũ maya no nginya ũngĩmenya. Ha, ta, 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 ta rĩkia hau igue ũrĩa maandĩko maugĩte. Mwagarũrũkai na ũndũ wa kwerũhio meciria manyu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩhotaga kũmenya. Atĩ hĩndĩ ĩyo mũhotaga kũmenya. Koguo mũrĩhotaga kũmenya rĩ, mwerũhio meciria. Koguo ũterũhĩtie meciria ndũngĩhota kũmenya. Nĩkĩ ũramenya? Na gwĩtĩkĩra wendi ũcio wa Ngai, o wendi ũcio wake mwega ũrĩa wa kũmũkenagia na mũkinyanĩru kũna. Koguo no age gwĩtĩkĩra wendo wa Ngai, no age kũmenya the will of God, angĩkorwo ndwerũhĩtie meciria. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga nĩ kwerũhia meciria. Tũcoke Akolosai. Tũcoke Akolosai. Haya. Kolosai 3 harĩa tuma mũharo 2. Hallelujah. Ndio maji ya maji kuna nakubaliana nawe. Thank you. Ndio maji ya uka. Wanakuja. Akolosai 3. Huo mũhari wa Mũhari wa 2. Meciria manyu nĩ meciragie maũndũ marĩa ma igũrũ, no ti maũndũ marĩa ma thĩ. Bro, ũmenye, tũndĩrie na mwĩrĩ. No nginya nĩ meciria. Koguo wacenjia mwĩcirĩrie maũndũ ma ũmwĩrĩ kuma thĩinĩ nginya na nja. Ti tũrenjenjenjie na thĩinĩ atĩ nĩ tũgũcenjia ku. Mũtĩ ũcio ũraruta matunda marĩkũ? Ta reke tũgũthekie. Ta thoma mũhari wa 3 ũigue. Ũguo ũkũmakia. Nĩ gũkorwo nĩ mwakuire. Atĩ? Nĩ gũkorwo nĩ mwakuire. Koguo nĩ twakuire. Naguo muoyo wanyu rĩu nĩ mũhithe hamwe na Kristo. Muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo. Aya, thiĩ na mbere ũigue hau nĩho rĩu. Hau nĩho. Ũguo nĩho rĩu ndĩrenda. Ehe. We. Hallelujah. Na rĩrĩa Kristo ũrĩa arĩ we muoyo witũ akonekana rĩ, hĩndĩ ĩyo o na inyuĩ nĩ mũkonekana hamwe nake mũrĩ na riri. Ndũkage gũthoma ĩyo ĩ hau kĩanda, nĩyo ya bata mũno. Ĩrauga atĩa rĩu? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, Nĩ ũndũ ũcio, tuagai maũndũ mothe ma mwĩrĩ ũyũ wa ndũire, Tuaga maũndũ ma mwĩrĩ ũyũ wa ndũire, ta makuĩte. Koguo tũtue maũndũ ma mwĩrĩ ta makuĩte. Nĩ wagũcokia harĩ. Meho. Meho. Rĩrĩa nĩ wa ũkĩ. Ona haha nĩ handĩke na ndũrathoma. Hutia hau rĩngĩ mahũma gatano, hutia mũhari wa gatano wega. Ehe. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, Aya marario nĩ andũ ahonoku. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, ehe, tuagai. Tuagai maũndũ mothe ma mwĩrĩ ũyũ wa ndũire ta makuĩte. Tuagai maũndũ ma mwĩrĩ ũyũ ta makuĩte. Ehe. Eh. Namo nĩ ta Na ko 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 mathomo rĩngĩ. Koguo maũndũ morathoma rĩ, mabatiĩ mabatiĩ gũkorwo makuĩte harĩ Ũkristiano. Mabatiĩ matibatiĩ gũkorwo me muoyo. Tũngĩona me muoyo tũmoragĩte. Tuagai ta makuĩte. Koguo makuĩte rĩ, matingĩmũthĩnia. Tuagai ta matamakuĩte. No ũtanoka hau twamba kwĩrwo kĩ, no nginya ũkorwo ũcenjetie meciria. Ĩĩ. Tondũ wambe ũcenjie meciria, ũcoke rĩu ũtue ta makuĩte. Nĩ marĩkũ? Nĩ marĩkũ? Namo nĩ ta ũhũri maraya. Na ũcio noguo Nĩguo ũratongoria. Noguo ũratongoria. Ngwĩciria ona hĩndĩ ĩyo rĩ, warĩ kipaumbele. Warĩ mũingĩ. Warĩ na pointi cia kĩrĩa. Haha na ministry ya interior nĩ ĩkagĩrĩrwo mũno. Nĩ ĩkagĩrĩrwo mũno. Namo nĩ ta Namo nĩ ta ũhũri maraya. Koguo ũhũri maraya wĩke atĩa? Ũkue. Ehe. Na nĩ ũkue piũ. Ũkue nĩ ũkue. Wakua wagĩkua. Wakua nĩ wakua. Ehe. Na meciria moru. Na meciria nginya moru makue. Maũndũ maya mothe tũrerwo haha rĩ, matigakue makĩriũka. Acha, acha. Ningĩ marariũkio nĩkĩ? Wewe gũthũkire Ngai. Na thuti cia mwĩrĩ, na thuti cia mwĩrĩ. Mwĩrĩ wa mũndũ mũhonoku nĩ ũrĩ thuti. Koguo ona wa kebasi nĩ ũrĩ thuti, ona wa borothi nĩ ũrĩ thuti, ona wa producer wĩ thuti, ona wa mũndũ wothe ona wa rĩiria nĩ ũrĩ thuti. No tũrerwo atĩa? Thuti icio rĩ, ikue. Na merirĩria moru. Ona merirĩria moru meke atĩa? Makue. Ehe. Na ũkoroku. Ona ũkoroku. Nginya ũkoroka no thĩna makue. Ehe. Naguo no ũndũ ũmwe na kũhoya mĩhianano. No ũndũ ũmwe na kũhoya mĩhianano. Ta igua, ta rĩkia gatandatũ igũrĩ. Tondũ wa maũndũ macio. Tondũ wa maũndũ macio. Mang'ũrĩ ma Ngai. Mang'ũrĩ ma Ngai. Nĩ maroka. Atĩ? Whoa, Jesus. Koguo he maũndũ marehaga mang'ũrĩ ma Ngai nĩ maũndũ macio. Ĩĩ, maũndũ marehaga mang'ũrĩ ma Ngai nĩ maũndũ macio. Tũrĩ hamwe nginya hau, angĩkorwo twĩ hamwe twĩre tũrĩ hamwe ũguo, nĩ tondũ tuone ũrĩa maandĩko maugĩte. Bũrũri, Johana wa mbere 3. Johana wa mbere 3. Ĩĩ. First John chapter number 3. Hallelujah. Ti kũũru rĩu gũkũ barũthi. Rĩu ndarĩkia ũguo barũthi rĩ, no ũnjũrie kĩũria. He mũndũ ũguo arathikĩrĩria kĩhunjio gĩkĩ, ageria kũrigwo atĩrĩrĩ, ndĩmũthĩbĩte atĩa? Na ndakoragwo gũkũ. Ona no na link ĩyo noyo noyo egwĩkĩrio. Na ndamuona rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ tũbicanaga nake maũndũ maingĩ. Na rĩu ndĩmwĩraga atĩ rĩrĩa tũkahunjia handũ hau nĩngagũikĩria. So tafadhali mũndũ wothe mwĩkaga atĩ no mũmũikĩrie link ĩyo nĩgetha onoke athikĩrĩrie wega. Yes. At Tondũ least. nĩ mũgũbatara gũthikĩrĩria nĩ andũ aingĩ. Tũbicanaga tondũ anjĩraga kũrĩa rĩ, gacohi ti koru mũno. Ĩĩ, matikundaga mũno. No no mahonokete. Na bau tũtirathoma kĩrĩkano kĩrĩa gĩkũrũ, nĩ wega tũgacokerithagia hau nĩgetha andũ makanyita. Tũrathoma kĩrĩa kĩerũ. Tanjĩrĩria mũhari wa 2. Johana, First John chapter number 3. Na na nĩ ũcio rĩ manyite nĩ First John, ti Johana ũrĩa Ti ũngĩ. Johana. Arata akwa endwa, rĩu ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Wona twamba gũtarĩria wega. Twerwo atĩa? Ithuĩ rĩu, ithuĩ twĩ ciana cia Ngai. Tondũ tũtuĩtwo ciana nĩ tondũ wa kĩ? Wa gwĩtĩkia. Twĩ ciana cia Ngai. Arabu Rĩu ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, no gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa tũgatuĩka thutha-inĩ. Gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa twĩ ciana cia Ngai, no gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa ũgatuĩka thutha-inĩ. Thutha-inĩ. Koguo tũkerwo atĩa? No nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa akonithanio, No nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa akonithanio, nĩ tũkahanana nake. Tũkahanana nake. Nĩ gũkorwo tũkamuona o ũrĩa atariĩ. Tũkamuona o ũrĩa atariĩ. Rĩu thoma kuma hau. Mũndũ o wothe ũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ thĩinĩ wake. Koguo ĩkorwo ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩu barũthi, atĩ nĩ ũmwetereire na nĩ ũtuĩtwo mwana, wĩke atĩa? Nĩetheragia. Atĩ? Nĩetheragia. Nĩetheragia. O ta ũrĩa Kristo nake arĩ mũtheru. O ta ũrĩa Kristo mũtheru. Ehe. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ wa- wĩ- wĩhagia nĩ watho inaga. Kwĩhia rĩ, nĩkuo kuna watho. Ha, thoma mũhari wa gatano. No inyuĩ nĩ mũĩ atĩ Inyuĩ nĩ mũĩ. nĩonithanirio nĩgetha eherie mehia maitũ. Koguo Kristo okire kweheria kĩ? Mehia maitũ. Koguo mehia mena hinya igũrũ ritũ. Aca. Mena mehia igũrũ rĩa andũ aya maratwĩrora haha. Aca. Aca, arabu. Na thĩinĩ wake gũtirĩ mehia. Koguo thĩinĩ wa Kristo kwĩna mehia. Aca. No wĩ thĩinĩ witũ. Nĩ Kristo. Koguo thĩinĩ wake kwĩna wĩhia. Aca. Koguo niĩ ndĩna wĩhia thĩinĩ. Aca, na ingĩanjia gwĩka wauma kũ? Nĩ tũkũigua ũciarithanĩtio na kĩ? That's the point. Ĩĩ. Ngwenda gũcoke hau barũthi. Nĩ hega. Arabu ũgagĩa kũigua atĩa? Mũndũ o wothe ũtũũraga thĩinĩ wa Kristo. Hau nĩ hega hau. Mũndũ wothe ũtũũraga thĩinĩ wa Kristo. Ta cokera rĩngĩ hau. Mũndũ o wothe ũtũũraga thĩinĩ wa Kristo. Mũndũ wothe ũtũũraga thĩinĩ wa Kristo. Ndehagia. Ndinanyita. Ndehagia. Mũndũ wothe ũtũũraga thĩinĩ wa Kristo. Ndehagia. Ehe. Mũndũ o wothe wĩhagia ndarĩ amuona ona kana akamũmenya. Ũritũ. Ũrĩa ti kũhũthwo ũrathiĩ. Mũhari wa mũgwanja. Anga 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 twĩ Zoom. Twĩ kĩrathi. Na nĩyo Zoom rĩu. Ũguo nĩguo andũ a Zoom maiguaga Ĩĩ, no nĩ tũrĩ atĩrĩrĩ, Kristo agĩtwarĩria wĩhia. Ĩĩ. Reke nyambe njoke ithathatũ. Ĩni. Atĩ mũndũ o wothe ũtũũraga thĩinĩ wa Kristo Yes. ndehagia. Ĩĩ. Mũndũ o wothe wĩhagia ndarĩ amuona Ndarĩ amuona. kana akamũmenya. Nĩ kwĩhire reke ngure maĩ, nĩ kwĩhire. Ĩĩ, thukuru maĩ. Ah, reke njĩkĩre mangĩ. Aigua kana ta gũkũhiũha. Ĩĩ, kũhiũhire ĩ. Ĩ, nginya gĩtĩ gĩkĩhiũhire biũ. Wata Elizabeth wacio Ah, ici ai. nĩguo ciracomoka naku. Atĩ nginya ruga ai. Ĩ, tikwenda. Nĩ gĩtĩ kũhiũha. Waci ici iria tũgĩraga na Bibilia ici tũkuĩte rĩ. Reke twambe tũkunde maĩ tondũ nĩ kũhiũhire gũkũ. Nginya tũgekĩra Bibilia thimũ-inĩ rĩ, na noho ndĩrathoma rĩ, na ndindaga nayo rĩ, kĩo kĩrĩ ũgwati. Basi gĩkĩhire mũno gũkũ nginya tũkarigwo kana Eh, we rĩu nĩ sawa. Tũthiĩ na mbere. Eh. Twana twakwa nyendete. Ah, atĩ Twana twakwa nĩguo nyendete. tũretwo nĩguo tũretwo Ĩĩ. atĩ twana twakwa nyendete. Ĩĩ. Na rĩ korwo wetĩka. Kana gake wendetwo. Ĩni. Mũtikanareke mũndũ ona ũ amũhĩtithie. Mũtikanareke mũndũ ona ũ amũhĩtithie. Twana twakwa nyendete. Twana twakwa nyendete. Twana twakwa nyendete. Ĩĩ. Ehe. Mũtikanareke mũndũ ona amũhĩtithie. Ũrĩa wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mũthingu. Okay, ũrĩa wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mũthingu. O ta ũrĩa Kristo arĩ mũthingu. O ta ũrĩa Kristo mũthingu. Mũndũ ũrĩa wĩhagia Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani. nĩ wa mũcukani. Hau ndaria ta mũndũ wĩtagwo njĩhia. Wetakũma mũndũ. Nĩ wa mũcukani. Nĩ wa mũcukani. Ĩĩ. Nĩkĩ? Tondũ mũcukani Tondũ mũcukani atũire hagia kuma atũire hagia kuma kĩambĩrĩria. kĩambĩrĩria. Ehe. Gĩtũmi kĩa mũrũ wa Ngai onithanio rĩ, Gĩtũmi kĩa mũrũ wa Ngai onithanio rĩ, nĩgetha athũkie wĩra wa wĩra wa mũcukani wa kwĩhagia. Koguo acio thĩinĩ wa Kristo rĩ, haya, rĩu no mewe tuone verse kenda ĩyo nĩyo. Gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ Ngai Tũciarĩtwo nũ? Ithuĩ. Barũthi. Kristo. Ataiga kenya mahu tũcoke hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Johana ĩmwe rĩu. Mũhari wa 12. Tũgũcoka hau. Ĩĩ. Ĩmwe. Ĩĩ. Johana rĩu ũrĩa ũngĩ. Rĩu Johana ũrĩa rĩu tũĩ. Haya. Ĩĩ. Johana 11. Ĩĩ. Mũhari wa Ĩĩ Johana ĩmwe. Johana ĩmwe. Ĩĩ 12 na 13. 12. No andũ arĩa othe mamwĩtĩkirire, Andũ arĩa othe mamwĩtĩkĩrire, o acio metĩkirie rĩtwa rĩake, o acio metĩkĩrire rĩtwa rĩake, nĩ amahotithirie gũtuĩka ciana cia nĩ amahotithirie gũtuĩka ciana cia Ngai. Thiĩ na mbere. Ciana itaciarĩtwo nĩ thakame, Ciana itaciarĩtwo nĩ thakame, kana igaciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ, kana igaciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ, kana kwenda kwa mũndũ, kana kwenda kwa mũndũ, no iciarĩtwo nĩ kwenda kwa Ngai. Koguo tũciarĩtwo na Ngai na kwenda kwa Ngai. We are born of God. Rĩu tũcoke harĩa marũa ma mbere ithatũ. Ĩĩ, rĩu acio maciarĩtwo na Ngai rĩ, ithuĩ rĩu tũrarĩrio. We are born of God. Nĩ ithuĩ tũrarĩrio rĩu. Tũkerwo atĩa? Tũcoke kũrĩa kwĩ Ĩĩ, First John. First John chapter number 3 verse 9. Verse 9. Ĩĩ, ndiakora nginya secretary ndahota gũikara gĩtĩ-inĩ. Ona nĩ athiĩ. Gĩtĩthi kĩa hiũha. Maĩ agĩra. Hau gahĩ kĩthiĩ ngunde maĩ onani onake athiĩ gwetha maĩ. Mũhari wa 9. Mũhari wa 9 ũkoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ Ngai. Gũtirĩ gũtirĩ, ithuĩ tũciarĩtwo na kĩ? Nĩ Ngai. Nĩguo twathoma. Na nĩ maandĩko matwĩra. Johana 1:12 na 13, tũciarĩtwo nĩ Nĩ Ngai. Ngai. Haha tũrerwo atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ Nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ, gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ Ngai. Thiĩ na mbere. Ũthiaga na mbere na kwĩhia. Mwathani agocwo. Na haha ũmenye kwanja rĩu ĩno ndiamenya, ndiũĩ ndona ũrĩa akĩandĩka nĩ present continuous, he mũndũ nguona akĩandĩka ũguo ũguo nĩ God's own. Ĩĩ, tondũ haha rĩ, gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ Ũthiaga. Ngai ũthiaga. Ĩĩ, no wĩkore nĩ ũrakarire kana ũthiĩte, no ndũtũraga hau. Ta rĩu ũguo twaria haha, ũngĩthiĩ na mbere Nĩ ũru. We ndũciarĩtwo nĩ Ngai. Ha, tiga tuone nĩkĩ kĩratũma ndũgathiĩ na mbere, tiga wone. Ehe, nĩkĩ? Tondũ mbeũ ya Ngai nĩho hau ĩikaraga thĩinĩ wake. Tondũ mbeũ ya Ngai, we ũciarĩtwo nĩ Ngai rĩ, mbeũ ya Ngai ĩikaraga kĩ? Thĩinĩ wake. Thĩinĩ wake. Ehe. We ndangĩthiĩ na mbere na kwĩhia. We ndangĩthiĩ na mbere na kwĩhia. Tondũ nĩ mũciare nĩ Ngai. That's it. So wĩna mbeũ ya Ngai, na mbeũ ĩngĩ ĩkũruta kĩ? Maũndũ ma ũngai, tondũ mbeũ ĩyo nĩyo gũciara maciaro. Koguo gũciara maciaro ma kĩ? Ma Ngai. Koguo maciaro mahĩu mekuma kũ? No ciarĩtwo nĩ Ngai, wĩna mbeũ ya kĩ? Ya Ngai. Tũrĩkie na hau, barũthi, marĩa makuga atĩa? Ũndũ ũyũ ũmenyithanagia ũtiganu wa ciana cia Ngai na cia mũcukani. Ũrĩkũ? Mũndũ o ũcio twathoma. Ũcio ũcio wa gũthiĩ na mbere kwĩhagia nĩguo wonanagia tondũ wa Ngai, wena mbeũ ya Ngai, ndũthiĩ na mbere kwĩhia, tondũ mbeũ ya Ngai nĩyo ĩciaraga. Ũrĩa ũthiaga na mbere kwĩhia rĩ, mbeũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ nĩ yaũ? Tondũ ndũrahithwo kwanja rĩu kĩ Ĩrathiĩ straight, aratarĩrio biũ. Rĩu ũngĩũka na nĩ kuoneka ta ũrahĩtia, no maandĩko marathiĩ straight nĩ wa mũcukani. Atĩ maandĩko matiretigĩra. Mũndũ ũcio nĩ wa mũcukani. Mũndũ ũrathiĩ na mbere na kwĩhia. No, Harĩ mũndũ ũkũigua haha ũguo. Athiĩ na mbere kwĩhia. Ai. Ai. Mũndũ ũcio rĩ. Mbeũ ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Amaka nĩ wa mũcukani. Mbeũ ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ke tũrĩkie na mũhari 10 nĩ barũthi, ndikwaria rĩngĩ niĩ. Mũhari wa 11. Othoma no thoma mũhari 10. Tũkae mũhari 10. Ũndũ ũyũ ũmenyithanagia ũtiganu wa ciana cia Ngai na cia mũcukani. Koguo na njĩra nguhĩ, mũndũ ũrehia nĩ wa mũcukani. Mũndũ o wothe ũtekaga ũrĩa Mũndũ ũrathiĩ barũthi, nĩgetha matukũ ĩno wacenjia. Mũndũ ũrathiĩ na mbere. Mũndũ ũrathiĩ na mbere. Mũndũ ũrathiĩ na mbere. No korwo nĩ arehĩtie, no rĩu ndagathiĩ na mbere. Na mang'ũrĩ. Na mang'ũrĩ. Ũtharia. Na gũkunda. Magongona marĩa tugire. Na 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 kũgayania andũ. Ĩĩ, macio mothe ndũgathiĩ na mbere rĩu. Haya. Mũndũ wothe ũtekaga ũrĩa kwagĩrĩire ti mwana wa Ngai, o hamwe na ũrĩa ũtendete mũrũ kana mwarĩ wa Barũthi, tũrĩkie rĩu niĩ nĩgetha hoe, tondũ ndikuona maũndũ mangĩ. Tũrĩkie na verse 11, ĩkauga atĩa? Verse 11 rauga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa mwaiguire kuuma o kĩambĩrĩria. Ĩrĩkũ ĩyo nĩyo mũiguire kuma na kĩambĩrĩria, na ndĩkĩte atĩa? No nginya twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. That's it. That's it. Ko barũthi, njũria kĩũria niĩ ndarĩkia. Mũndũ wa miss show ya ũmũthĩ rĩ, aikarĩte ha? Nĩho ũtanaigua ta Ũngĩkorwo wĩ magongona-inĩ macio rĩ, nĩkĩo ũtanaigua show. Ĩ ũngĩkorwo wĩ handũ rumu. Ũgĩthiĩ na mbere. Ũneanĩte kĩga kĩmwe, ti kĩmwe, nĩ kadhaa, ti kĩmwe, ti kĩmwe, tondũ korwo Ũmenye guoko no kĩga. Kanua no kĩga, no korwo nĩanĩte kanua, Ona maitho. Ona matũ kĩneanĩte. Ona magũrũ tondũ nĩ matũke makiumire. Woimire. Wamaneana na wetwara. In fact, ona nĩmo makomeire gĩtanda. Wamaneana na waderi. I mean, wamaruta na wamadeliver. Tondũ ũngĩmatwarire. Kwanja nĩmo magũtwarire kũu. We Barũthi, wĩna kĩũria? Korwo ndĩna kĩũria, no kũhoya ngũhoya, niĩ ndikũhunjia rĩngĩ, kĩu nĩ kĩega. Hihi ndĩna kĩũria. Barũthi, koguo kũringana na maandĩko macio rĩ, nĩ wetĩkania atĩ to roho ũhonokaga? Ti rĩmwe, ti merĩ, ti matatũ, ti mana, ti matano. Gwenda rĩrĩ Eh. kĩri nĩ ĩmwe gĩkĩrwo kĩhunjia kĩa marigĩrĩrio kĩa matukũ ma marigĩrĩrio. Eh, rĩu producer batiĩ gũtinia no hau twatarĩria hau hau kuma ũthingu. Ũkĩrigwo gũtinia. Atinie hau. Nĩko nĩ ndĩrareke ingĩre ngaha gĩkĩ mũndũ ndĩrabatara kũmiss. Rĩu thĩna nĩ ũthikĩrĩrie gĩkĩ na ndũiguĩte kĩa last week. Ah, by the way, imagine. Nĩgetha ũigue foundation ũrĩa twambĩrĩire. Rĩu tũkwenda gũtarĩ maũndũ macio mothe nĩgetha ũmenye atĩ spirit, soul na body nĩ cia bata mũno ũgĩtungata Ngai, tondũ ciothe nĩ irahũthĩka, to spirit ĩ wike. Gũkũ ndũhũthagĩra spirit ĩ wike, gũkũ tũkũĩ na mwĩrĩ, na koguo ũngĩaga kũhũthĩra mwĩrĩ, gĩkuũ nĩ mwĩrĩ. Watiga kũruta wĩra, roho ũgathiĩ gwĩtuga nĩ wakua. Na nĩkĩo nginya Jesu ndangĩatũhonokirie roho, no nginya angĩahoire mwĩrĩ nĩgetha ahote gũtũhonokia. Thutha nĩ ahota kũ Ĩĩ, by the way, wĩ hau na nĩ weigua wona niĩ ndirĩ mũhonoku na no wende kũhonoka, oya tu guoko na igũrũ tũhoe nawe o rĩu. Yeah, wĩ hau nĩ ũigua niĩ ndiũĩ, niĩ ndirĩ mũciare rĩngĩ, nĩ ngwenda tu gũciarwo rĩngĩ kuma ũmũthĩ, oya guoko na kũrĩ igũrũ hau tũhoe tũkĩrĩkia. Wĩ hau nĩ ũkwenda tu Mwathani ingĩre thĩinĩ ũciarwo rĩngĩ na ndũgũthiĩ na mbere kwĩhagia, oya tu guoko rũkũ na igũrũ hau ũguo, o ũguo tu. Thondekera hau. Angĩkorwo nĩ na nĩ cakũrĩ thati cia gweterera mũndũ ũmwe kana erugwo. Niĩ nĩ ndaigua ndarĩrio nĩ Ngai, niĩ ndona aca, niĩ ndimenyanĩte nake, kwenda gũciarwo rĩngĩ, oya tu guoko na igũrũ. Kwĩna mũndũ ta ũcio haha watũrorera? Jackie arauga atĩ nĩ etĩkania na niĩ. Ĩĩ, nĩ etĩkania na ũhoro ũcio. We atĩ ile kitu I fear most ni kwenda hell. Sawa. Today have a new revelation through today teaching. Wow, God glory bless to you. God. Wow. Sara rauga atĩ kaba aingĩre igũrũ na ritho rĩmwe. Andũ nĩma- andũ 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 barũthi rĩ, ngwatanĩro na Ngai nĩ anjia gũcokana. Nĩ anjia gũcokana kabisa. Ĩĩ, hena mũndũ ta ũcio ũmwe tutanahoya? In fact nĩ ciothe. Bũrũthi, reke ndĩmũhoithĩrie ihoya rĩrĩ, tondũ nĩ kwĩ andũ megũka kwĩrorera haha, maigue ũhoro ũyũ, mauge nĩ marenda kũhonoka. Ĩĩ, uga, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo, nĩ ndetĩkia kũriũka gwaku na nĩ ndaumbũra na kanua gakwa atĩ we Jesu wĩ Mwathani. Kuma ũmũthĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ, ndaciarwo na ũndũ wa roho. Roho wa Ngai, ndongoria na ũhe hinya wa gũtoria maũndũ mothe ma mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Ndetĩkia nĩ ndahonoka. Mwathani, twendete andũ arĩa mũthamaki mahonoka, nĩ twetĩkia kuma mũthenya ũmũthĩ nĩ maciarwo rĩngĩ, na watũra mũthamaki mũndũ wothe ũciarĩtwo na ũndũ waku atĩ amũkĩrĩte mbeũ yaku, na mbeũ ĩyo nĩyo ĩrĩrutaga wĩra. Mwathani, nĩ ndandikĩrĩa kũrĩ andũ aya atĩ mũthamaki nĩ ũramahotanĩra, nĩ ũramaririkana, mũthamaki wa thayũ, nĩ ũkũmahe mũthamaki ũndũ wa gũkũmenya, mathiĩ na mbere magĩkoraga thĩinĩ waku, nĩgetha magũtaũkwo, nĩgetha makũmenye, nĩgetha mamenye kiugo gĩaku, nĩgetha mataũkwo nĩ kiugo gĩaku, nĩgetha mamenye mũthamaki ũrĩa warĩtie, tondũ mũthamaki we nĩwe hinya witũ na ũhoti witũ na nĩ ũtwari witũ. Mũthamaki, kĩmahotanĩre no meke maũndũ mega, mũthamaki, no maririkane awa. Nĩkuona andũ angĩ mũthamaki matũthikĩrĩria, maigua kiugo gĩkĩ na mona rĩngĩ ngwatanĩro ciao nawe mũthamaki nĩ irathũkĩte, na nĩ matua matua nĩ megũcokia ngwatanĩro icio mũthamaki nawe, mateithĩrĩrie ũguo mũthamaki. Mũndũ wothe ũciarĩtwo na ũndũ waku ndathiĩ na mbere kwĩhia rĩngĩ. Mũthamaki, nĩ marĩhĩtie mageka maũndũ, no nĩ metaũkwo na nĩ memenya, mahotanĩre no matongorie no meke maũndũ mega, mekĩre hinya Mwathani ũguo. Mũthamaki, wega waku tũteithagia kuga aca kwĩ maũndũ mothe mũthamaki ma thĩ, maũndũ mothe matarakũgocithia. Na watũra mũthamaki twathiĩ thĩinĩ wa roho rĩ, tũtirĩhingagia mĩrĩria ma mwĩrĩ. Mwathani, tũteithie gũthiĩ thĩinĩ wa roho, nĩguo mũthamaki Jehova Ngai meciria maitũ Jehova twĩciragie maũndũ ma igũrũ, tũtigecirie maũndũ marĩa mũthamaki Jehova matagĩrĩire. Watũra mũthamaki tũrũhio meciria maitũ, nĩgetha baba tũkorwo na ũndũ wa kũgarũrũka, nĩgetha tũmenye wendo waku ũrĩa mwega ona ũrĩa mũkinyanĩru. Nĩ twagĩtĩkia andũ aya no amahotanĩra, no aririkana nyũmba ciao, no aririkana famĩlĩ ciao, no aririkana mũthamaki mĩtũrĩre yao. Arĩa mũthamaki matakaũ nĩ megũthiĩ na mbere gũkũmenya, arĩa mũthamaki matarĩ na mawĩra nĩ gũthiĩ na mbere kũmahe mawĩra. No amahotanĩra, no amaririkana baba, aya matikahotwo nĩ tondũ wĩ hamwe nao, wamakinyũkithia no ameka maũndũ manene. Thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia, amen, amen. Well, thank you so much. Niwe warũmĩrĩra na thengio kũrĩ andũ mekuĩte moko, by the way. Ĩĩ. Yeah. Oh my God. Moko tũna haha ũguo. Na nĩkĩo kũrĩ aingĩ mũno matangĩenda gwĩtĩkĩra kuoya moko. Tondũ marabiru rĩu ma Katuhonoke muono itekua guoko. Ningĩ no kũndũ noya guoko na no ahoya. Tigacire nĩ ihĩtia rĩmwe rĩa marĩa moru. Na mothe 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 mathomwo hamwe. Gũtirĩ wĩhia So mũnene. they are equivalent. Na no kaburu tũtarĩria haha. Gũtirĩ kahia kanene na karĩa kanini. Mothe nĩ sawa. Twamathoma raini-inĩ ĩmwe. Yes. Verse-inĩ ĩmwe. Yes. Haya, we. Anyway. Amwĩrĩ bagithengie Jackie Duncan akina Grace Tracy we mothe nĩ kwahiũha mũno. Ati there is a Kikuyu song mwĩrĩ na kwenda kwaguo cigatigwo gũkũ thĩ, so it's not true we must conquer body, soul and spirit. It's time to unlearn and learn. Unlearn and learn. Eh. Oh, by the way, roina gwatĩ mwĩrĩ na kwenda kwaguo igatigwo gũkũ thĩ. Ĩĩ. Rĩu atĩrĩrĩ. Kwenda kwaguo igatigwo gũkũ thĩ. Na nĩ he nyĩmbo imwe ciatungagwo tene tũtangĩcihũthĩra thĩinĩ wa maandĩko. He nyĩmbo ciwaiguaga ũrĩa rũtungĩtwo na kĩrĩa kĩ maandĩko-inĩ nĩ iroranwo. Na nyĩmbo iria ciarĩ cama-rĩ, nyĩmbo iria ciarĩ cama-rĩ, citinagwo. Ona he nyĩmbo ciĩna ũritũ, he nyĩmbo ũngĩina nginya ũgĩe na ũritũ. Yeah, sure. Oh. Rĩu nĩ ũru mũno na nĩ mahĩtia manene kũmicaga kĩrathi gĩkĩ tondũ gũkũ tũkaga gũthoma. Nĩ andũ aingĩ mũno macenjekete kũgerera tabarĩra ici tũkoragwo nacio haha. Koguo nĩ ũru mũno gũtuĩkage atĩ nĩ ũra miss rĩrĩa tũingĩra haha rĩera-inĩ, ndũkanetĩkĩre kũ miss ona hanini. Na onawe woka thaa ici cokera, onawe wathikĩrĩria thikĩrĩria rĩngĩ, Ona rĩngĩ. werũhĩrwo rĩngĩ. Waigua to kwĩhia, oya kĩhunjio gĩkĩ. Atĩ niĩ nĩguo atĩ nĩ athithina. Waigua to kwĩhia, hihinyaga haha ũgathikĩrĩria kĩhunjio gĩkĩ rĩngĩ. Ĩĩ, nĩgetha ũkagĩa na hinya. Julia wanja gũte nĩ ndamaka. We Na nĩguo nĩwe kabaruthi kahĩndĩ ĩngĩ tũkaingĩra maandĩko wega, nĩgetha at least tũgacokagia andũ arĩa maroraga. Tũkamacokia harĩa. Tondũ tarĩu he mũndũ wĩ fasting na maũndũ macio ona ndaroĩ. Namba ya Reverend ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku nĩ 0726 511792 ĩrĩa hau screen-inĩ yaku, 0726 511792. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku, na noyo ũngĩmũkinyĩra nayo kũhetũkĩra message, kũhũra thimũ, WhatsApp na ningĩ ũndũ o wothe ũngĩkorwo ũgĩbatara ĩyo, no no mũhoe nake kũgerera namba ĩyo. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Itanaikĩria njĩtĩkĩria rĩu ndĩhe mbiru. Ĩĩ, nĩ ndegire kũrĩha mbiru, rĩu reke ndĩcirĩhe nĩ tondũ nĩ ngwendaga mwage kũigua kiugo. Ĩĩ, na nĩ njũĩ nĩ kĩamũingĩra harĩa ho, na tokorwo nĩ ũrang'ang'anaga na ũkeyũria nĩkĩ ũraigua he maũndũ ũrabatara gũtiga na nĩ ũrenda confirmation. Nĩkĩo tũkire. Nĩ twagũconfirmĩra ti itherũ nĩ ũrabataire. Kũrĩ andũ makoragwo metereire confirmation. Kũu he kĩndũ ũrang'ang'ana nakĩo. Ĩ, kũu nĩ Ngai biũ biũ ũrenda ndige. Tũmamenye nĩwe. Atĩ aria mwathani nĩ akĩaria. Ndaria. Ĩĩ, rĩu nĩ kaba ũngĩtiga. Ĩĩ, Julia anjĩraga, Julia anjĩraga, "Barũthi ndũkire na ndĩ fasting." No rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ rĩu ũgũthiĩ na mbere na fasting ũkĩmenyaga maũndũ macio. Kwanja rĩu ĩgũgũteithia. Ĩgũgũteithia mũno. Yes. Rĩu ngũririkania atĩ kũrĩa kwa ngwĩre taire mũndũ yaha ũndũ ũthikagĩria kĩhunjio ũndũ ũmwe kĩhunjio-inĩ. Ũyũ umaga gũkũ. Ta imagine na nĩmũikĩirie linki, rĩu wona ndamũikĩria linki ũrĩa njĩra rĩu rĩ Ngai. Nĩ kũmwĩra ũthikĩrĩrie kĩhunjio kĩu gĩo. Ngwĩciria rĩrĩ, Akuwe ndĩmũrũgamĩrĩre agĩthikĩrĩria gĩo. Ngwĩciria gũbatara link ndigana nĩ harĩa tũkuaga ũrĩa njĩrĩria rĩngĩ kuma haha righteousness. Rĩu amaikĩrio ta hau. Na nĩ ngũkwĩra maithe kaũndũ kamwĩgiĩ kamwe ũtoĩ. Wow. Ĩĩ, ĩĩ, ngũmbũ ndarakĩnjigua. Nĩ araigua. Message ĩyo arakĩra nĩ online. Arona nĩ online. Haya. Ngai, Ngai. Haya, rĩu tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terrazzo Center nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena mĩako. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraka mũciĩ waku wa gũikara, bungalow, maisonette, nĩ ũraka flat roof, nĩ tũragũbatara mũno makĩria tũgwĩkĩrĩre terrazzo. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraka kanitha, nĩ ũraka apartment cia gũkomborithia, flat cia gũkomborithia, nĩ ũraka hostels, nĩ ũraka thibitarĩ, nĩ ũraka bengi, nĩ ũraka kĩganda, nĩ ũraka petrol station, nĩ ũraka cukuru, kũu guothe andũ aya metagwo Express Terrazzo nĩ mekagĩra terrazzo. Mahinda-inĩ maya ma January kwĩna ofa nyingĩ mũno irathiĩ na mbere kũrĩa kwa Express Terrazzo Center, na niĩ no nyende wĩke wega ũmahũrĩre na namba ĩno ngũkũhe thaa ici. Wambe ũmahũrĩre, wona wamahũrĩra rĩ, maũndũ macio mangĩ mothe ũmatigĩre. We mere wĩna site na ũmere nĩ site ya mũthemba ũrĩkũ, moke mathime. Wona marĩkia gũthima, ĩĩ, ũmere rĩu ndĩrenda mũhe ofa njega tondũ nĩ tũretwo nĩ barothi kwĩna ofa ĩrathiĩ na mbere. Ĩĩ, koguo rĩ, warie nao, makoragwo harĩa Eastern Bypass, harĩa wahĩtũka Kamakis, o hau mbere wahĩtũka RFH Hospital, nĩnjũĩ nĩ ũkuona kĩndũ gĩgwĩtwo billboard kana signboards cia hau ndune, nduka ĩngĩ ĩrorete na bara kana ĩng'etheire bara. Rĩu koguo wona waria nao, angĩkorwo mwako waku wĩ handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, gũtirĩ handũ matangĩũka. Kũngĩkorwo nĩ ũraka Naikuru, nĩ ũraka Kakamega, nĩ ũraka Moro, nĩ ũraka Eldoret, nĩ ũraka kũrĩa mwena wa Mau Summit, nĩ ũraka mwena wa Nanyuki, handũ hothe gũtirĩ handũ mataroka gwĩkĩra terrazzo. Na niĩ nĩ ngwĩraga ici nĩ ngũthi na nĩ njorua cia wĩkĩri wa terrazzo, na no kĩo ũtarĩ waigua terrazzo ĩkĩgathĩrĩrio o ũguo, na nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩrutĩrwo wĩra ũcio na njĩra ĩtarĩ njega, na nĩkĩo tuonire nĩ wega tũgwethere mũndũ ũrĩa gwĩkagĩrĩra terrazzo hingo ciothe wĩna mwaka oro wothe. No ĩkorwo wĩna site, kana wĩ engineer kana foreman, kana we wĩ mwene nĩwe ũrakĩrwo, make sure nĩ waranĩria na andũ arĩa maretwo Express Terrazzo Center, na nĩgetha matigĩrĩre nĩ makũrutĩra wĩra ũcio. Mena rori ya gũkũrehera materials nginya site-inĩ ya gwaku, koguo no ĩkorwo wĩna mabundi maku ma kwĩinstallĩra, nĩ megũkũrehera materials kuma gũkũ Nairobi nginya harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, kana wĩ Mombatha kana Malindi, kũu guothe nĩ megũka. Na hũrĩra namba ya 0798 333 000. Mũthenya wa iyo nĩ ndacerete handũ hetagwo Kamakis, na ngĩkena mũno nĩ gũkora gũkora kamũgũnda kena hau handũ hega mũno, tondũ wĩ Thika Road ũrathiĩ kĩndũ kilomita ta 3 kana 4 ũgakinya handũ hetagwo Kona, he estate nene mũno ĩtagwo Green Valley Estate. Waima Green Valley Estate ũkaingĩra Silicon Estate. Kũu Silicon Estate ndĩna mburoti ĩĩ cigana ũna, we mburoti irendio mirioni 4 cia 50 by 100, na kũu nĩ ũthi wake mũciĩ waku wa gũikara. Nĩ kũndũ very prime, kũrigicĩirio nĩ nyũmba thaka cia maisonette, bungalow, flat roof, nyũmba thaka mũno cia andũ cia gũikara. Na rĩu koguo niĩ no nyende atĩ ũkĩoe mweke ũcio wĩgwatĩre gaburoti narĩ kamwe, ndũgakiume rũraya ũtheri, mũndũ witũ, ndũkaume kũrĩa ngabu ũtheri, ndũgaikare Kenya na gũtirĩ investment ĩrakũrĩa kĩongo. Deposit nĩ ciringi 500,000, na buroti ici irendio ciringi mirioni 4, na nĩ handũ very prime, and especially we ũtendaga gwaka gũkũ Nairobi, wendaga gwaka na kũu bypass, kũndũ kũhoreru gwa gũikara, kũndũ kwĩna kwa residential theri, kũndũ kũihũire andũ makĩte itũra. We ũrona gũkũ andũ aya ti andũ ahũtu. Nĩ ngwenda waranĩrie na niĩ nĩgetha ngũhe kana ngũikĩrie mabu, ngũtarĩrie details icio ingĩ ciothe. Mũndũ ũcio kana mburoti icio rendio mirioni 4 per plot, a deposit of 500,000, na ũkũhũrĩra 0798 008 008, 0798 008 008. Ũngĩũka inbox yakwa, macio mothe nĩ ngũgũtarĩria, na nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa kwĩgwatĩra handũ ũngĩaka mũciĩ waku o kahora o kahora o kahora, na tũgũtirithania nawe ũrĩhe mbeca icio na mĩeri 6 kahora nginya ũcirĩkie. Ũngĩhota kũrĩha immediately, still better, nĩgetha ũkĩingĩre site-inĩ immediately. Hũra namba ĩyo nĩgetha tũbangane. We nawe ũkoretwo ũkĩ misplace document ciaku, na rĩmwe na rĩmwe nĩ ikoragwo arĩ na ruo kana harĩ ruo rĩngĩ, mwana nĩ araingĩra cukuru no ndũĩ kũrĩa waigire birth certificate yake. Ta rĩu twĩ January, andũ aingĩ nĩ magiĩkaga nĩ birth certificate January. Andũ arĩa maroya passport, nĩ njũĩ nĩ ũbataraga birth certificate. Nĩ ũthiaga ũgakora ma harĩa wamĩigire nĩ yarĩirwo nĩ mbĩa, harĩa wamĩigire ndũĩ nĩ woire. Rĩu maũndũ ta macio mothe no ũhote kũmeherera ũngĩhota kũgũra safe box. Kwĩna sizes tofauti kuma 50 kgs nginya 120 kgs. Na ciĩna mathogora tofauti na nĩ ciĩkagwo delivery. Koguo ũngĩkorwo wanakorwo na thĩna ũcio wa gũte documents kana nĩ wendaga kũiga indo ciaku handũ itangĩtuĩka interfered with, whether wĩ Kenya kana wĩ nja wa bũrũri, twendagĩria mũndũ wothe. In fact, andũ arĩa matongoretie kũgũra safe nĩ andũ a nja wa bũrũri, matongoretio nĩ Penina Benjamin na geithĩke mũno makĩria, nĩ njũĩ e Kenya. Na nĩ ndĩroigĩte nĩ wega rĩrĩa twakwenderia safe ũka make sure indo ciothe nĩ waciga, precautions iria twakũhe ũka make sure nĩ wacimenyerera, tondũ no wĩkore wĩna safe ĩyo na ndĩragũteithia ũhingĩrĩirie cabi thĩinĩ. Ĩ rĩu tũrũ tũu mũkĩrore mũno, nĩ ũthiaga ũguo ũgakora nĩ wĩhĩngĩcire, cabi nĩ ciũrire kana kĩndũ ta kĩu. Ũguo tũmenyerere tũndũ tũu. Ũngĩenda safe box, hũra namba ĩno 0798 008 008, 0798 008 008. Hũra namba ĩyo nĩgetha maũndũ macio rĩu mothe tũhote gũgũbanga wega. Na ndĩrakwĩrĩte wega, ningĩ harĩa Kamuru ndĩna kaburoti, ũngĩenda kũigĩra gaburoti ga 40 by 80. Na nĩ handũ very prime mũno, koguo ũngĩenda handũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, ngwĩciria no ũnjarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 o rĩu tene, nĩgetha nguonanie na mwene wĩgwatĩre kanyamũ kau. Tũkwamba gũikĩria, tũcoke tũcokererie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Bypass, itũũra rĩgĩte riri wa mwanya, investors na ene matuka ma biacara cia hardware gũkũ nĩkuo matuĩte gĩtumĩro kĩerũ. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa gwĩchoma joints ciĩ ngumo Kenya ta Kamakis, na kũrĩa itonga nyingĩ ciakĩte wĩikaro. Ruiru Bypass twĩna broti cia 50 by 100 ciĩna title deed iria irĩ kilomita 3 kuma barabara ya Eastern Bypass, irĩ thĩinĩ wa estate ĩrĩ ngumo mũno ya Silicon Estate, na no mita nini kuma Westport go down. Buroti iria ũrenderio nĩ kambuni ya Villamax Properties Limited gwa thogora mũnini mũno wa ciringi mirioni 4, ũrĩhe deposit ya ciringi 500,000, icio ingĩ ũkĩrie na mĩeri 4. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũkũ nĩ gwa kũgũra wake ũikaro ũriganie na itonga iria ingĩ. Ũngĩenda mburoti gũkũ, hũrĩra barũthi thimũ kũhetũkĩra 0798 008 008 kana warie na CEO Mary kũhetũkĩra 0705 327 268. Gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya Kenya. Ngwĩciria nĩ wanyita hau wega. Oya namba ĩno yakwa 0798 008 008, ũke inbox. Taito cierĩ nĩ niĩ ndĩnacio, nĩwona kahutĩtie barabara. Ndakwĩra no ũkoe wake bungalow igĩrĩ kana wake kanyamũ ũramenya nĩ ũkũhota kũnyita andũ mangĩkombora maikarage estate-inĩ thĩinĩ. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Tondũ rĩu ndarora mũndũ ũyũ wakĩte haha, akĩte handũ angĩkomborithio no okorwo nĩ estate-inĩ thĩinĩ, bata nĩ ndũgakĩrie height ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũngĩrora ndagĩte unit cigana ũna hau, tũ unit we tũingaingĩ, we akorwo agĩthondeka mbeca ciake. Koguo size ĩno yothe nyitanĩte ĩroka 50 by 160, na ndakwĩra taito cierĩ nĩ ndĩ nacio. Rĩu wĩaranĩrie na niĩ wĩgĩre kĩndũ haha. Na haha nĩ harĩa ngwĩraga prime. Niĩ ndigũkũhitha, niĩ ndiendaga gũtinda atĩ ngĩgerera shortcut haha biũ biũ. Haha nĩ ũrabatara kũ bargain. Haha nĩ harĩa ngwĩraga nĩ bara-inĩ, koguo we bargain at your own risk. This is a prime land. Rĩu we nĩwe ũgwĩbanga ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Niĩ ndigũtiga ngũhe ndeto nyingĩ tondũ ona nĩ njũĩ nĩ ũgũrĩte so far kũringana na kĩu ndagũtarĩria. Rĩu we wĩhĩke ũke twaranĩrie na no niĩ ngũkũrehe. By the way, in fact, rĩu ndirabatara atĩ mwene oke akũrehe, nĩ ndahamenya, koguo maũndũ mothe me sawa. Na wenda gwĩka search, nĩ ngũgũtũmĩra copy ya title wĩke search na maũndũ macio mangĩ mothe. Ũke na surveyor waku akũrokĩtĩre beacons akorwo nĩ ũkũhenda, nĩgetha ũgĩtua gwakwa ũmenye ũraka area space ĩrĩkũ. God bless you so much. Wĩgĩre kanyamũ haha. Bye bye. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba. Matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, korido-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Good, thank you so much mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũrĩ. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nginyagia mahinda-inĩ maya. Asante sana, ndũmĩrĩri nyingĩ mũno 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 makĩria iria mwatũma hĩndĩ ĩyo tũkũhunjagia. Thengiũ mũno Mũthoga Penina, Sarah Baby, Rachel Dirango, Catherine wa Irimo, Mark Kimani kuma kũrĩa USA, Beth Ndung'u, geithĩka mũno mũno makĩria. Lilian wa ũkĩ thengio, asante Joyce Wanjiru, Sima Sijeri na nĩwe hitha mũno, Serena Pendo, Betty Beat, mũndũ gwĩtwo Jackie Duncan, Grace Wanjiru, Susan Njoki, God's Own, Community Family TV, mũndũ gwĩtwo Janet Sam na kina Rose Kamau na arĩa angĩ marĩ gũkũ, asanteni sana. He mũndũ wĩ haha ngwendaga mwĩre happy new year tondũ tũtikĩrĩgaine nakĩo last year, na nĩ akĩrĩkia gũkinya gũkũ studio. Alfred, karibu sana. Asante sana. Good to see you. Happy new year. Happy New Year to you, my brother. Yes. Hey, it's good to be here. Umetuona? Tumeshukuru sana. Tuko hapa na Rev. Yes. Yes. Mimi niko mzima kabisa, unaendelea namna gani? Naendelea vizuri sana. Yes. Yeah. That's good. Yeah. Mjaonana mwaka mpya? Mwaka mpya tunaona Hata ka message ka Christmas. Ah? Ai, ai, ai. Maji. Na penye sasa tumeingia hata fasting ningekuletea kitu kule. Sasa imagine sasa hebu angalia hizi Aliweza kuleta wakati hizi ni huko temptations za mwili. Hizi ni temptations za mwili. Ningetaka kuleta kitu kule at least. Ndio sasa unajua. But we are really grateful. Yes. Just to be here. Mwaka imeanza vizuri sana, tunashukuru Mungu. Yes. If it was not for him, Yeah. I don't know where we would be. That's true. I don't know even how unasikia, there's so many people wamepatwa na mambo. Yeah. But we are really grateful for God's faithfulness. And at least kuona mwaka mpaka sasa tumefika katikati ya January. Sure. Really grateful. Good. Na, by the way, before hata tuni engage Alfred, kuna hii moto iko California. Nilikuwa nikuulize nikasahau. Wewe kwa sababu unajua ni researcher. Yes, yes, yes. Apart from kukua ni mchungaji, bado wewe ni researcher. Yes. Na hadi kuna nyumba niliona ikiwa mahali ati moto ilikuja ikachoma kila kitu, nyumba ikabaki pale. Hata kanisa. So nimeona a lot of discussions online. Yes. So sijaweza kuelewa vizuri. Na hii moto ni moto aina gani? California bado huwa inatajwa na Huwa inatokea mioto by the way, but si kama huu moto umetokea this time around by the way. Na that's wacha nisema kwamba these are my personal views. Hizi ni zangu. Kulingana na research yangu na vile nimeona. Ukiangalia vile kulifanyika pale Brazil. Brazil, when they mocked God, mafuriko yalikuja. Yeah. Nakumbuka wakati ulionyeshana ile nini Yesu Kristo ati amevurutwa hivi. Na then after that mafuriko yakagonga. Hata ya kukaa, if I'm not wrong, hayakukaa 2 days. Waligongwa na mafuriko Oh. na yakaua watu wengi sana. Yeah. Now the same thing, by the way. Okay, I believe this in a connection. Ukiangalia kama what happened kwa Hollywood, by the way, what happened, kulikuwa na hii celebration ya award ambao walikuwa naipeana. Then kuna huyu mama Hollywood iko huko. Eh. Eh, sababu niliona ikitajwa nikashangaa. Eh, si walikuwa na celebration? Yeah. Ilikuwa inaitwa Golden what? Golden Global Award. Oh, yeah. Yes, kabisa. Na walipokuwa wanaifanya, kuna huyu mama ambaye alisimama na akaongea ati ya kwamba speeches zile zimefanyika zilikuwa on fire, zilikuwa speeches kali sana. Zina actually tumia hilo neno kabisa, akasema kwamba zilikuwa zina za moto kabisa. Then akasema kwamba kwenye those speeches kuna watu ambao wameonekana kwamba wamepata kipaumbele sana, na akaanza kuwataja, akasema kwamba watu wa crew wa cameras, kwa sababu ilikuwa ni awards ya watu wa cameras, wa video, wa actors. Nao ati watu wa cameras ndio wako mbele sana, wamepakwa speeches hizo, nao ndio wako mbele sana kabisa. Then akasema kwamba wamama wako nyuma kabisa. Then akasema kwamba Mungu hana point huko, ako zero kwa speech. Hakuna mahali Mungu ametajwa, ako zero. Iko video, hata nilikutumia hiyo video. Ako zero kabisa. Akataja mpaka mchezaji sinema wa Hollywood, akasema kwamba huyo hata ako mbele, ako na point moja, sema ako mbele. Sasa akamalizia na akasema kwamba nao ha, ati na aka quote na akasema kwamba now how comes, akasema that town is a godless town. Hivyo nilimalizia, akasema kwamba huku si kwa Mungu. Then you remember hata kuna mabango ilikuwa inazunguka nayo, wanasema kwamba wanataka Mungu afukuze huko California. Sometimes back. Yes, sometimes I remember, back yeah. wamesema hivi. Walikuwa wanasema hawataki Mungu huko, hawamtaki. Is it the same place kuna altar ya Freemason? Ai, huko zile vituko ziko. There's a time nilikuwa nimeona wakiwa na mabango wanasema sijui nini na Yes. na kitu kilikuwa kinakaa. That's it. From it is not a coincidence. After 24 hours, hata 2 days hazikuisha. Ndio hiyo moto. Na ujue kwamba inajaribu kuzimwa, na ujue kwamba zile area zote zimechomeka nini, kuna zile zimezimika kabisa, alafu hizi nao unakuta kwamba ni moto ambao unajaribu kuzima. Sasa now listen to this one, weed inakuja sasa inafanya moto sambaza kabisa. Unajua kama napenda kuangalia hizo vitu, especially venye zinafanyika. I've been watching on a daily basis. Na wale wanajaribu kuzima hiyo moto. Na hiyo moto kuna venye pia inarukaruka. Unaweza ipata mti inachomeka huko juu na huku chini hakuna moto. That's it. Ilitoka ikakuja ikaingia mti juu. Yaani ama inaacha imechoma nyumba, tena inahama. Inaenda kwa nyumba ingine. Just imagine. Ni kama kuna sparks. Yeah. Then Farodi, right now watu wa California wameokoka sana. Sio kana kwamba umeona those videos. Yeah, wameokoka sana. Many wame believe Jesus. Wame believe. Sasa wameona kwamba this is not normal. Hata ukiuliza watu, this is not normal. Nimefuatilia so many videos na watu wengi sana ambao wanasema now this one, this is not normal kabisa. Na unakuta kwamba through that kuna wengi sana wameanza kuamini Kristo na maelfu wameokoka. I have those videos, wamehubiriwa, wameanza kuokoka, wameanza kujua Kristo. Na najua kwamba these are the last days. Na Mungu anataka kuonyesha kama, by the way, nowadays Mungu hakai sana, hawezi mdharau just like that, alafu uende just like that. Ah, anajionyesha yeye ni Mungu na ndiye mkuu na hawezi dharauliwa. Amedharauliwa for wrong, but this time round. Yeah, I know we are praying for wale ambao still wame maybe poteza watu wao, hata mali yao, but it is very very important to understand you cannot mock God. Kile ambacho umepanda lazima utavuna. I was listening to part of the leadership na analyst wa huko wakisema hata serikali ya huko iko very reluctant, na anytime kumetokea moto inakuwa tu reluctant kwa sababu California inaonekana ni kama sehemu ambayo imejitenga sana na ni kama wako na imani zao. So analyst wa huko ndio wanasema kwa sababu there is no serious response, maana hiyo moto ingekuwa tayari imeisha, but there is no serious response. Huwa wanatengwa sana, maana wanapenda kujikaisha na hawa mambo yao yenye hayaaminiki kabisa. Yeah, so I had analysts saying that. Nikashangaa why. There are so many demonic altars there. Yeah. Kabisa, kabisa. You understand, even the Hollywood, zile vituko huwa wanafanya, wanaabudu sana yale mambo ya dini sana. So unakuta kwamba those altars lazima wangeonyeshwa kwamba hazina nguvu. Yeah, ni kama time ya Baal. Baal unajua sasa ni yeye anafaa kuleta nini, hangeweza, walishindwa kuleta moto. Hangeleta hata nini, umeshindwa kabisa. That's the thing. We, na nimeona pia ni kama hiyo moto ilianza kwa matajiri, suburbs. Baba. Ah, kumechomeka sana. Oh my Nikashangaa. God. We, anyway, nilitaka tu niitaje sababu Yes. Kuna watu wana maswali mingi sana, mingi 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 sana, From especially those nowadays. People who are following. Hawezi kucheza na Mungu just like that, no, especially in this dispensation. Hapana, hapana, hapana. That's the thing. Okay, Alfred. I was just wondering, eh? Unajua that's a big disaster. It's a very big disaster. And I can imagine how many people wamekuwa affected na hiyo moto. So I'm just wondering, hata wale wako affected, government inaweza, how is the government, kama ingekuwa ni Kenya, what would Oh, happen? Jesus. You know? So I think the way we just turn to God and the way we are called 80% Christians, it's a very good thing. And I think it's now more than 80%. A lot of Kenyans believe in God. Hata hii generation mpya sasa, it's really getting into it, into the Christianity na kujua that God can still do the same things he used to do then. Kama sahii moto tu ni udhihirisho enough that God can do the same things and he's still doing the same things zenye zilikuwa zinafanyika zamani. So there's nothing, hakuna, hii sasa is just it's a confirmation. It's a confirmation and it's really sad for something like that to happen in a nation when you're gonna so much to be thankful of God, because wacha nikwambie, America is not like Africa. Yes, it's a very big difference. The things that we want is not what they want, and they should see God in that. Yeah. Wow. Well, anyway, mambo ni mengi, but we thank God, ata protect watu wake, wale watu wake, sababu ana wale watu wake. Hata corona ilikuja na ikaenda na watu wake. And kuna wale walibaki na walikuwa kwa zile zile yale maeneo yenye yalikuwa hatari zaidi. So anyway, so how have you been? I've been very well. The year is already very awesome. Very grateful. Last year was also good, and we're really thankful. As, personally, as myself, as my company, and of course the friendships that I created last year. So many people that I did not know came to my life, and the reaction has been very good. It's been very positive, and really thankful because only God makes a good connection. You meet good people because it's a connection of God, not because it's through your efforts. So yes. All right. Good. Investment. Investment imekuwa vizuri sana. Really grateful for Zion. It came to an end. That was our last project and we saw God in it and God really did an amazing work for us to just come and wind up that project. It was amazing. People supported a lot, and right now, hata sahii kuna, there's one client we went to with Zion, and maybe she's around. She wants to come and say something about Zion, even though it's come to an end. She just wants to come here and tell you what she saw, how she feels, and yeah, she's not from here, but really grateful. Yes. All right, that's good. So na ni vizuri pia tuambie watu wenye walinunua even the other projects. Na I'm happy that most of the clients kwa Zion wamepata title zao. Kuna hata mtu alinipigia mchana akaniambia ulimwambia akujia title zake ziko Ah. tayari. Na ni wale watu wamenunua December, nafikiri. Yes. Hey. Amenipigia simu. Hata ndio nimekuja ni deliver. This is her first name, and as the first name is Lydia. So our two titles, and maybe nitatoa title ya Lydia moja for people to know what's happening in Konza or the new things. So this is kama cameraman anaweza zoom hapa kidogo. This is the new titles. Oh, these are the new This titles. is the new titles. So ukitaka kujua what is new, watu ile ya zamani ya white, unajua hiyo ni fake. This is the new title. Kuna imeandikwa ardhi sasa. Imeandikwa shamba lako, Hati yako. Hey, hati yako. Ardhi sasa. Very new, very new, very beautiful, with a serial number. Na yeah, kila Kwa hivyo ukiscan hiyo serial number inakuletea kila kitu. Oh yes. Wow. Good. So imagine hao ni wana Zion. Ile project tumetoka. Ndio hizo title za wale walikuwa wamenunua cash na wale wanaendelea wakimaliza title wanapatiwa. So we are happy for that. And we thank God for you. Koguo ũguo nĩguo kũhana, mwĩroreri, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Now that we are, I'm sure very soon tutakuwa tukiingia kwa project ingine. I'm hoping so. Na najua ndio bado unaandaa. Iko tayari. Iko tayari. In fact, I just came to announce that it's very ready. Maybe hata hukuwa unajua. It's very ready next week. Prepare yourself to see where we've taken you, to see what's coming up. A very, very, very prime area. All right. This is very prime for our customers who wametusupport sana. And maybe Reverend anaweza mention, because this is our seventh project. What Seven. seven means. Wow. Na alikuwa ati auze moja tumalize hiyo story. Achane na hayo mambo. Mimi nilikuwa nataka kuwa rafiki wa Barodhi just for one project. Alafu niachane na yeye, nilikuwa namuona kwa YouTube. Wow. Hapo anajua ati unaweza uza shamba through online. Ah, nowadays kuna njia ingine ya kuuza mashamba? By the way, hakuna. Nowadays kuna njia ingine? I don't think so. Hakuna. One thing nimekuja kujua, one thing nimejua is that hata kama kuna njia ingine, by the time that person trusts you and decides to give you that amount, hata tu By the way, hata hapa YouTube, by the time mtu akutrust hivi, aanza kununua na wewe. We have so many people who are selling online. Unapata mtu akuambia, "Unatumiaga siri gani kuuza, juu mimi niko na watu na hawanunui?" Mimi nasema hivyo, niko na watu ambao wanauza mashamba, banao hawana watu wa kuuzia, wako nayo tu hivyo miaka, hata mwingine alibia ameboeka. Yes, kwa sababu nao kitambo ujulikane kuuza, utajulikanaje? Watu watakutrust namna gani? Mimi naye nimeambiwa na mtu ako na forum kama hii yangu, ako na YouTube channel iko na watu wengi, anaambia, "Unafanya nini ndio wanunue?" Mwambia hata mimi sijui. So it's not easy. And I remember we came at a time watu walikuwa wameteswa, watu walikuwa wamehangaishwa, hawakuwa wanapewa title deeds. But I'm happy today that yani unamaliza tunamaliza project na wengine tayari wako na title, wenye wamelipa cash. So such a beautiful thing. Kwa hivyo so it's always good to have, no, nunua hata kama ni kamoja huu mwaka, have that one plot at least tuta na hata kama hautanunua, unaweza ambilia rafiki yako, mwambie aingie huku na anunue, So that usikue ati ulituona, ulisikia kukiuzwa, lakini wewe haukupata nafasi. So I thank God that tulipatana na watu kama Alfred, tukapatana na watu kama Maina na wale wengine, na watu wamepata nafasi ya kujipatia plot, so we are happy for that. And still we still have people wenye walikuwa nchi za nje, hawakuwa na watu wanaweza kutrust, walikuwa na pesa lakini hawajui waipeleke wapi ama wanunue kutoka kwa nani. So we thank God. So wow, Yunus Mashari anasema haonangi notification, ati amesubscribe lakini haonangi notification. That's why nili notice YouTube wako na challenge ya kupatia watu wote notification. I don't know what could be the reason. Na wakati nili notice hivyo, ndio maana tulifungua WhatsApp group. Na that's why nakaanga hata tukianza nili announce, ndio maana nili announce tukianza, nikasema, ikiwa hauonangi notification, uniandikie kwa hii namba. Hii namba, si watu wote wanapatanga notification, by the way. Kwa hivyo uniandikie kwa hiyo namba ya 0798008008 ni kuongeze kwa WhatsApp group. So every time tunaingia live, tuna kunotify na hiyo maneno itakuwa mzuri. So Eunice Masharia, make sure ume ni inbox, ndio niweze uni inbox hapo kwa 0798008008, at least uweze kuwekwa kwa hiyo WhatsApp group. Hakuna wakati utapitwa na hizi show zetu. Na pole sana, si wewe peke yako una miss your notification. It is out of many complaints nilipata and there is nothing you can do kwa sababu hii ni maneno ya YouTube. So that's why tuliona tufungue WhatsApp group, at least watu wanapata hiyo nafasi ya kujua tukiwa live. So Alfred, naona uko na mgeni. Naitwa Margaret. Haya, sawa. So karibu sana mgeni wetu. Unajua sasa nataka Alfred aongee ndio akuintroduce, maana sasa mimi sijakujua. Sasa ni mgeni wa Alfred, nataka amuintroduce. Yes. Yes, Alfred. Nimekuja na mgeni leo. Eh. This is a very special guest that we met through the same platform. Na leo amenipatia testimony, akaniambia since alinipata mimi na wewe, aliona Mungu amekurudi tena kwa ile mateso alikuwa amepata kupata shamba. So now she's very grateful. She's from, atajieleza. Unajua una bahati, saa zingine hawa watu sijakutana na wao. Eh. Sasa wewe na Maina mna bahati, mnakutana na wao wakikujia title. Saa zingine hata hatuonanangi na wao. Lakini nyinyi lazima muonane na wao juu mko na title. Tumetoka kwanza na yeye leo. Oh, okay. Zion. All right. Tumetoka kwanza na yeye leo, alitoka, amekuwa kutoka Germany, akakula Christmas. Now she's been around. Na nikamwambia tu it's good to come and hata uone huyo barodhi na uone huyo pastor mwenye alidedicate hii shamba. At least tuweze kuonana sisi wote pamoja. Ah. Wow, karibu sana. Asante. Yes. Yes. No twarie Gĩkũyũ? Ĩni. Ah, tũkĩarie kĩo. Wega mũno. Tũgeithio gĩtwĩraga rĩu wĩtagwo atĩa na ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Ah, njĩtagwo Margaret, Margaret Mũrugi. Na ngĩikaraga Germany. No gwĩciarĩrwo ndigĩciarirwo gũkũ ta ũrĩa tũkĩonaga athuri tũgagĩthiĩ. Long Mũ time. Germany kana mũ Kenya wĩna kũu? Nĩ mũ Germany. Oh. Yes. Wamuonire kũ? Ndũĩ no challenge ĩrĩtwa gũkũ atĩ ndũĩ nĩwe tũkĩonaga athuri tũgagĩthiĩ. Kaĩ Germany mokaga gũkũ? Tarĩ kaũndũ kahũthũ. Ĩĩ, tarĩ kaũndũ kahũthũ. Ũcio wakwa tuonanĩirio ũrĩa andũ macemanagia mũkajoku. Gũkũ? Ĩni. Okay, mũndũ abataire gũthiĩ ha nĩgetha one mũ Germany gũkũ Kenya? Rĩu rĩu ngiuga atĩa? Kana gũceraga Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. hĩndĩ ĩyo nĩ gatene, by the way. Na tondũ ndaikaraga Westlands rĩ, rĩu ũikarĩte Westlands, mũndũ free time ũthiagĩra kũndũ ta Jacaranda Hotel, harĩa he swimming pool. Rĩu hau rĩ, mũtigũgĩcemania na mũndũ ũrie kana sit down, okorwo gĩtĩ gĩ free. Rĩu hau tiho andũ mambagĩrĩria gũkwaria jokes rĩu. Magĩcemania maita merĩ matatũ, mũndũ akĩona hĩ karĩ company njega atĩa ĩ. Haya. Rĩu o ũguo ũguo mũgakĩmenyana 6 months, ũguo rĩu mũgakĩgĩa ndũgũ sometimes. Ĩĩ, no no atũteithia. Na tũmeraga mumena gũkũ Gĩthũrai. No gũkĩenda gĩkĩ. Makaingĩra mall, mĩkawa ĩno ya Na goro. kũu gũkũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩona gũkũ wa Ndoni hũmu. Rĩu ndũĩ nĩ kuo njikaraga tondũ ndagĩkũrire ngĩgũra kanyũmba hau. No ũgĩetha rĩ, ona to gwetha ndetha, njuge nĩ bahati. Nĩ situation kũrĩa waikaraga atĩ nawe ũgĩthiaga o Okay, those kwĩ matũra areas. ũngĩrokĩtwo na ihenya. Tiguo ndĩrauga. Ah. It was just good luck gũikara those sides. Tarĩu ndũngĩikara gĩcagi mwĩroreri na nĩ weterera mũnjamani oke kũu. Akĩkĩra kĩnene. Ona niko ndĩikaraga Westland, ngwĩciria nĩ ingĩathiaga rĩngĩ those places gwĩka atĩa. No bahati harĩa ũconnectĩtwo nĩ Ngai. Wow, ũkoragwo kũrĩa Germany. Yes. That's good. Watuonire rĩrĩa mbere? Ndamuonire rĩrĩa mbere. Niĩ ndũrangũboraga, no ndũĩ ndirĩ mũndũ wa media mũno. I just follow, ngakena. Ngera andũ ndũingĩre kwa baruthi wa ũigue ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu o ũguo hĩndĩ ya ũrĩa ningĩ nĩ ndakũboraga mũno. Etagwo atĩa? Ah, Ah, mũtumia ũrĩa Virginia. Virginia. That time I followed a lot, Ah, yeah. Rĩu mũndũ akĩfollow githĩ mũtigĩkaga advertisement. Something like that. Tiguo ndakĩonire rĩrĩa ndonire, tondũ ndaboraga Concert City. Rĩu rĩrĩa ndonire gastory kau ngĩtuĩka interest. Ngĩkũhũrĩra ngĩkwaga. Ngĩhũra the second number, ngĩnyita Alfred. Wow. Nĩkĩo tũheanaga igĩrĩ. Nĩgetha ũyũ angĩagwo nyonwo. Akĩrĩ Kana guo. rĩu gũtirĩ rĩu ndũngĩtwaga ithuerĩ. Rĩu ona njĩraga Alfred, yani gũkũmenya ona nĩ ũndũ wa through barũthi wa thayũ, tondũ koti media yake kana kĩrĩa YouTube yake rĩ, ingĩakĩoneire. Na watwĩhokire atĩa? Ndũĩ gũtuona na gũtũmenya nĩ ũndũ ũmwe, gũtwĩhoka nĩ ũndũ ũcio ũngĩ. Ndũkĩrĩ ndaiguaga kĩrĩa stories, comments. Mũndũ akĩigua comment ũrĩa andũ marauga, ĩ nĩ mwĩhokeku, ĩ hau hatingĩthiĩ. Nawe ũgĩtĩkĩrio ho. Ngiuga kengerie. Ũkiuga ciora nĩ sawa. Ciora nĩ sawa cia mũico, tondũ ngĩtũraga ndeaga. Ũrayanagio. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wagũra handũ ũkaga kũheo taito? Na ndũgakĩhagwete. Ndirĩ nda nĩ njuge henetio na most of kĩrĩa tũmaũndũ tũingĩ candi kũhenio nĩ ngũgũrĩrwo nganeana mbeca ngaga kũgũrĩrwo. Ĩni ũguo ikorĩra. Okay, no ũmũthĩ ũyũ at least no uge nĩ ũrahota kũnyita title nĩ ũndũ wa platform ĩno? Yes. Oh, that's good. I'm so grateful. Ĩĩ, na nĩkĩo ngenaga mũno na nĩ njĩraga andũ mũngĩenda kĩndũ Barũthi wa Thayũ nĩ 100%. Mwaheo contact harĩ Alfred, na hau nĩ kĩrathi wĩra ũrutagwo na ũkaneo title yaku. Ah, that's good. Yes. Very good. Rĩu wĩ mũigithia wa kũrĩa Zion? Sinai. Oh, Sinai. Zion. Oh, sasa Sinai. Sinai unajua zimeshikana na Pinnacle. Sasa mimi ni neighbor wako. Nimemwonyesha. Nimeona, si nimetoka Umeona kwangu huko. kuna kaa aje? Eh, kwako kwanza ni kuzuri, miti imemea. Very good. Unajua, mimi sikuwagi mtu wa kawaida. Eh, hata huko mbali na mimi. Mpaka mpaka nikakimbia na Alfred. Eh, This hapo is the unaona, this is because tumetoka huko tukidrive, tukapitia kwako. Sasa akaniambia hapa ni kwa Farui. Unajua hawa watu wanaonaga kama sinunuangi na waambianga tu. Sijui siku moja nikuja na hizo mpaka niko na title kwa nyumba. Na hata Thayu. Thayu niko na ngapi, Alfred? Sasa Thayu uko na sita. Bas. Eh? Thayu. Eh? Sita. Thayu I have Na six. kuu ni kuu Thayu. Yeah. Huko ni Sasa wapi? wewe Eh. na Margaret, Margaret pia ako na sita total. Lakini Si ati sasa mimi moja. nimemshinda, mimi niko na nane juu niko na mbili Pinnacle. Si hata mimi niko na Juja mbili. Kwa hivyo mko draw. Mko draw. Tuko draw. Ah, wow, that's good. Ona Juja githĩ tu ũranyenderia. Eh, no nĩndĩrakwendeirie. Thank you mũno. Oh, sasa nimekuona. Twaririe na thimũ ndĩ Germany No mwena kĩnjĩra nĩ Alfred. ũgũka. Ĩni. Na ũkĩndũmĩra nĩ mwanake waku? Ĩni maina. Ah, ĩni tondũ no watũmire mbeca imwe. Ĩ, na twaririe nawe na thimũ ndĩ Very Germany. good. Ndaririkana. Ĩ, no andirikana. Ah, very nice. He, nĩ ndagĩkena nĩ gũkuona. He mũndũ ũkwenda kũgeithia nĩgetha at least akĩigue mamenye nĩwe ona me kũrĩa Germany. Rĩu Germany to ngĩgeithire my daughter Phyllis Wambui, husband, my grandchild. Husband ĩtagwo atĩa? Yeah, my daughter. Ĩtagwo tũmĩtaga Kĩnuthia no akĩrĩ rĩtwa rĩrĩa rĩa Kĩnjeremani. Sasa kau ndige kwarĩra mũno. Etagwo Kim. Nĩ tũkĩmaheaga marĩtwa nĩgetha tũkĩaria matigakĩ. No to tũraria Gĩkũyũ ndangĩhara. No my daughter Aigua harire. metagwo Kĩnuthia. Etagwo Joe, Joe Kim. Oh, Joe Kim. Nako kama granddaughter getagwo Charlotte. Ah, okay. Rĩu acio na Kenya ndũrona. Na no ngeithie mũthuri wakwa nake etagwo Fofkan. Fofkan. Rĩu we nĩ wĩ Kĩnjeremani? Ĩni. Ai, ndakĩaga kũmenya Kĩnjeremani. Tikĩo my mother tongue rĩu. Ĩni. No atumia anga nĩ mahotaga kũ understand language ici na ihenya. Eh, no ndũkĩniĩ nĩ njikarĩte mũno. In fact, I've been there since 87. Koguo ndathire thukuru. 87. Yeah, githĩ tikĩo ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩngĩ ti. Warĩ mũndũ mũnini koguo nĩ kuga Ndarĩ kaithuka na mũthee wakwa arĩ o mũnini sana. Aumĩte university agathiĩ agathomera engineer rĩu tũkĩmenyana. Yes. Okay. Koguo it's No long nginya time. age ĩyo nĩ ũngĩahotire kũ understand. Nĩ kĩ Dutch? Nĩ Deutsch, Deutsch. Dutch. Ah, okay. Wow. We, haya. Ngai nĩ mwehokeku. No ndakena nĩ kũmita. Ona ũyũ ndĩmũboraga mũno. Yes. Na ũrĩa ũngĩ etagwo atĩ ũrĩa ũngĩ ũkoragwo kũrĩa Kitegera. Pastor Ngaruiya. Pastor Ngaruiya. Ah, we ndaigua we wĩ ũmwe witũ. Ndĩ ũmwe na Nĩ nĩ mũkũhe Ĩ, nĩ mũmemba. nĩ mũkũnjĩrwo nĩ ngũingĩra memba nyonage the latest. Ah, okay. Wow, that's good. Nĩ ndakena mũno nĩ Asante ya gũgĩkuona kukutana na nyinyi. Na gũtũcerera na wagĩcoka na kũu studio ũgũgĩtũgeithĩria andũ acio. Rĩu ngũmageithia na rĩu nĩ ngũhota kũheana ũhoro mũtheru. Ĩni. Ah, that's good. Ĩni. Ĩ, na nĩ gatoro ndĩrona hau gakĩhingũrwo. Okay. Rĩu nĩ kĩ rĩu? Bwana, kĩu nĩ kĩa Fred Ngai. Gaka twĩ fasting we. Ũngĩũka na nyamũ ĩno twĩ fasting atĩa? Alfred. Rĩu nĩ kĩ rĩu? Hena mũthemba. This is just a simple Something very simple for us to celebrate the year, usher the year together, and of course we wish mwaka ikuwe tamu with all the ingredients that we have here. Of course, whatever comes, lazima kuchanganya huku na huku na huku, mayai, soda, nini. Mayai. I don't know how to make a cake, but I know it has a lot of ingredients. Haya, ni wewe umeunda? I don't know how to make it, but my wife made it. Oh. Yes. Oh, this is house made. This is house made. Ah, You that made? is beautiful. Yeah, this is house made. Wow, looking Wonderful. good. This is house made. It's a fruit cake. She's really good at it. And she packages so we can come and celebrate together. Wow. That's great. So I'm really grateful. I'm going to put it there. Wow. Tukate na Margaret, one of our best clients also. Yeah, no problem. It's been a very good journey working with her. Hey. And of course doing business with her. We will continue, surely. Yes. Yes. Wow. All right. So tukimaliza najua tutakuja nayo hapa ndio tuweze kukata. So thank you so much, Margaret, ubarikiwe sana. Na nyinyi mbarikiwe sana na kazi yenu mnafanya mzuri sana. Recommended. I think you are the best for me. I would recommend, the first I would recommend is you. Your work, Alfred's work. Mimi siwezi ka advertise mtu mwingine because I have got the right person, na tukimalizana na yeye, title inakuwa, even I think he do it later before I pay the last money. Itucenjanagia ũguo, in fact. I'm very grateful. Wow. Thank you so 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 much. Yes. Na uendelee kuinvest na sisi. And nitaendelea as long God keeps me alive. Sitaenda, what do you call it? I will not go I will not go to strangers unless you open the door for me We to will go. Never let you down. Utanunulia mpaka ununulie wajukuu. Githĩ tiguo ndauga atĩrĩrĩ, ti ta mũthuri atangĩkũhĩtĩria mũno ndũngiuma gwake. Yes, no angĩkũhingũrĩra mũrango rĩ. Yes. Okay. All right, thank you so much, Alfred. Maneno ya mwisho labda tukimalizia. Mimi ni kushukuru tu, and grateful for everyone mwenye amework na sisi. They've been a very good they've been an integral part of our growth. Now it's 5 years. We started this business immediately after COVID, and si ati maisha imekuwa rahisi, but just because people have trusted in us and we've worked with them faithfully, and God has also blessed them to be able to invest and find land, and God has been able also to establish their plans, because a human being can plan, but God can only establish your plans if you only trust in Him. And that's what the Bible says. And we are very grateful, and we know that even this year is going to be stronger and better only through trusting God. All right. Yes. That's great. Wow, thank you so much. Na Margaret, tunajiitanga aje huku online? Oh, online. Ni. Ukiandika hapa ama unakuwa silent follower? I have never entered. Una watch tu lakini hauandiki. Naandikaga my comment. Kwa hiyo comment jina inatokanga nani? Jina kwa comment, nikiandika comment inatokea Margaret Fredericks, jina ya mzee wangu. Kwa ya email, si inajiconnect Ya na email, email. Yeah, sure, true. Inatokeagaga Margaret Fredericks. Okay. Haya, thank you so much. Thank you muno mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV, tũkũrĩkĩria hau. Thank you muno, nĩ tũracokereria na project njerũ maybe kiumia gĩũkĩte na Alfred, na koguo we ũtarĩkĩtie kũrĩha kũrĩa Zion, rĩkia, tondũ rĩu title rĩ no kũrĩkio netwo maũndũ macio mothe makorwo marĩ sawa. Na Alfred, ni vizuri tuwaambie tukimalizia, pale Thayo, unajua Thayo, Thayo was the most prime kwa sababu iko 1.2 kilometers from the main gate ya Konza. Nasikia hapo niko na sita, tuko na plot, nafikiri is it five? Five. Zimebaki. That was the most prime. Na Margaret, sijui fanya hesabu yako kabla urudi hapo Sasa na Thayo. Ulinipeleka Juja juzi. Usijali hizo zote, unajua sasa lazima Hiyo kamzigo kamekuwa kazito, lakini itamake hii it. Mambo lazima tuweke yote pamoja. Wewe utaacha deposit alafu tupeleke polepole. Sawa? Tunaamini Ndio tutakuwa Mungu tu. Tunaongea na nyinyi, sitaki kuachana na nyinyi. That is it. Tukimalizana na hii, Unajua, naanza ingine. Sikia, tunataka uweke deposit ndio bado tukue pamoja. Eh. Hauwezi tutoroka. Tutakuwa na mazungumzo hapa kule. Hapa hata nani ananipeleka Juja. Sawa sawa. Anaitwaje? Maina. Maina ananipeleka. All right. Good. Koguo angĩkorwo no wende tũburoti tũu tũtano twĩ hau Thayo Gardens na twĩ handũ hega mũno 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 makĩria. There is a reason as to why I took six kũu Thayo Gardens, kwa sababu tunaangalia future iko wapi. So be very careful. So kama ungetaka hizo tano ziko Thayo Gardens, please talk to me. We are not going to hike the price. Of course price imeenda juu, tutakuuzia na ile price tuliuza nayo. You can imagine a year ago. So if you're there na utahitaji, please talk to me 0798 008 008. Nafikiri Zion tuko na plot moja. We have one, sababu moja itachukuliwa na huyo Lydia. Yes. Kuna moja imebaki, just one. So ikiwa pia Zion utahitaji, there is one plot left. Labda ni yako, maybe, you never know. So ongea na mimi. So tũgũkinyia hau, mũgĩe na mahinda mega. God bless you so much. Bye bye. Margaret, ukienda please salimia hao watu. Asante Waambie sana. Tunawapenda sana. Yes. Hiyo ya Thayo, kuna mtu niona wauliza ni how much. Tulikuwa tunauza 1.3 cash, 1.4 installment. A deposit tulikuwa tunaitisha 200. And then here Zion ni 690 cash, 750 installment. So Beth Kirango, please come to my inbox tuongee. So niambie kama ni hiyo Zion ama ni hizo za Thayo. Na hata ukinunua zote, do you know taking six is not a joke? Hata sijamaliza kulipa, hata siwezi tolewa title mpaka nimalize kulipa. So Amejicomment. Na unajua Reverend ako na title. Of course, Reverend, by the way, ni mwana Thayo. Kwa hivyo tuko estate moja. Yes. Eh. Ulikuwa unasahau niko na nini hapo? Nilikuwa nanyamaza tu. Eh, by the way. Na ni mimi niende nikaanoint huko. Eh. Yes. Sasa sijui kama tutapiga perimeter wall hizo zetu tupande, nitakuonyesha apple. Ah, by the way. Unajua rafiki yetu Penina Benjamin amepanda apple, hata leo alinivunia kadhaa. Wapi? Huko kwa hapa Kitengela, nilikuwa Kitengela kwake, nikapata amepanda apple, tulikuwa tunachuna kwa shamba. Zetu na wewe tutapanda huko. Eh. Dayo tutapanda. Tunaweka tu perimeter hapo, tupande hapo. Ni kama tutaweka nyumba hapo, at least mtu akuwa anaangalia. That's true. Because apple na pomegranate na dragon fruit, they are doing well in Kenya. Na Very ziko na good. market sana. So by the way mfikirie. And very soon nitawapeleka kwa huyu mzee. Huyu. Ile farming anafanya huku nyumbani. Unajua Margaret hakupata nafasi ya kupelekwa nyumbani. Alienda. Nishaenda. Umeona? Of course. Hey. Nilienda nikakula maembe. Na ng'ombe huko. zinatoshana, sijui kama mpaka kuna ng'ombe nilipata ni ya miaka ngapi? 5. Ukaona wenye inatoshana mpaka iko na wajukuu wamekuwa wazee. Hata leo tulikuwa Oh, mama tuende yao. huko Balozi, time ikanini because Ikaisha. ilikuwa na jam. Sasa haukuja wakati wa malenge, tumevuna malenge mingi huko sana. Haki. Mingi sana. Next time. So ukitaka kujua mambo ya ukulima, please talk to Alfred, ako na ujuzi. Na very soon tutaenda na producer, we need to do a documentary huko, uone vile watu wanalima. We've introduced that system na huko kwa shamba in Pinnacle and Sinai. Oh, wow. Now we've introduced. Sasa mwenye anataka kupandiwa miti, tumeleta drip irrigation system. Kwa hiyo Sinai na Pinnacle. Ni kufungulia tu maji, jua ikiwaka hivi, miti inaanza kupata maji. Hakuna mtu anabeba na pipe. That's the new system now we have already. Si ameona? Eh. Tumetoka na yeye huko, amepata maji shamba yake. Yeye amepandiwa miti pia, imewekwa drip. Hata yako ilikuwa Na ukituchimbia tank kule Thayo, ukumbuke kutuwekea hiyo pia. Ni same. Kila pale sasa tunaenda when, as we move as we move forward, we are not investing to let land stay idle. No. We are investing so that we can make this land productive. All right. So that's why we are drilling water in every property that we have. Na sasa tukiweka hiyo drip irrigation, wewe mwenyewe kama uko huko America unataka kupandiwa hizo dragon, unataka kupandiwa whatever you want, let's say unataka kupandiwa hata passion fruits, nini nini, you just say this is the way I want. Initially tulikuwa tunamwaga pipe na maji, lakini tukaona tuna waste a lot of water. Now we put the drip irrigation system, which is 100% effective. Na hiyo ndio umeweka pale nyumbani, Na hiyo ndio ndio nimeweka nyumbani. kulima kwake imekuwa rahisi. Inakuwa very Ndio easy. inapeleka maji automatic. That is Automatic. it. Yeah. Amelima pixie. When the sun rises Maembe like mingi. this, when the sun rises like this, your trees start getting water immediately. Yes. Nataka nionyeshe, Reverend, tukimalizia maembe nilipiga picha huko. We. Yaani maembe karibu iangushe mti. After fasting nakuja kufungulia kwako. Karibu, karibu, karibu Reverend. Karibu. Karibu. Maembe karibu iangushe nini? Aje nikuonyeshe. Let me see if I can get the photos. Uone watu huku nje hawana mchezo na ukulima. Kwani hizo picha niliweka wapi? It's unaona na hiyo yote system yenye tumeiweka hapo sasa Zion, as Baruthi looks for the photos, is a system that will enable that in a very short time. Bora tu huyu mti napata maji na panalimwa vizuri na tunaweka mbolea so that at least even hata kama hii shamba utajenga nyumba, even if you're not going to build a house or do anything to it, by the time you sell it itakuwa na added value. Miti iko, mtu anaona si shamba tu like any other shamba. Haikuashiriwa. You've given it some care, you've given it some umeongeza kitu ndani yake, so that way itakuwa very very commercial plus agriculture pamoja zote. You can build a house, you can do irrigation, miti yote, maembe, matunda, whatever you want to plant over there, itakuwa very possible juu maji inakimbia kila pahali, yeah. Ah, ndio hizi. Wow. Ona kama hii. Mti karibu iangushwe na maembe. Na hiyo iko Kitegera. Ah, ah, hii sasa ni huko. Oh, labda hujafika kwa maembe. Lakini huko sikuona maembe Hii, imegrow. ona. Oh, wow. Huko ni wapi? Huko ni huko kwa Alfred kwa shamba. Ah, huko nilikuwako lakini Au kuona hizi? Na Alikuja off season, ulipata season. No, mlikuwa mmefuna. Tunavuna. Hata Oh, si saa hizi ameenda? Si saa Hapana, hizi. sio Eh, saa hii. angalia. Saa hii hatukuingia, tumekosa Si sahi. time. Si sahi. Hii Sasa imejaa. Baruthi akichukua hiyo video ilikuwa tu just a small size. Sasa Ah, they are even bigger bigger. Anyway, all right. Success. Sawa sawa. Thank you so much. God bless you so much. See you. Bye bye. Thank you. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka, rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa 1 kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 690,000 cash na 750,000 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza, ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008, warie na Baruthi, kana 0706 002338, warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza, tũtonge hamwe.